atinyambe huruke nigetha njoke ndahura huruka njukire riu nigetha ngirugendie. Okay. Saimo uguo ndakomire uguo ndakomire ngihoria uguo ndorete iguru uguo. What do you mean? Yes. 6 days. What? Nugu ndakomire ri ngitumuka mwiri wothe na guku guthutha ngitumuka guothe ngigiirwo guothe uguru na njikarite kana uguru na handu hothe hahutitie uriri hothe hatari na iguru ngitumuka ngimereirwo nda muno gwire ndekirite riu ikinyitana na mwiri ngicoka riu ngihana tari guitika nginya maitho kuhondera wanyita riu ngihana mundu wathie na gutire no ndungi riu ri na ngiambiriria kanyumba ino taroka andu riu ku ri gutiacera go hindi oni reke njuge uyu mutigirwo nake uyu nake ni mundu wa kunyua na alafu mutumia uyu wake ri tutiakabanaga nake muno onake reke njuge tondu riu ni andu aria akanona niwe muno wiraga tata ni ndirarehe andu guku koguo tutiakabanaga nake koguo ni guku ndiraikara matiukaga tondu me hanene nakuo ti handu hanene ni ta handu heho guo ni ta di giheana ni ta kido almost kido 600 meters remember. Okay. Yeah. Leo nuko matigeti dire magiuka kugate ne guka matigeti daneire leo ri thiku ithatu ni cia thienda mbiria kunuka ne ndirikanaga wega muno haria thiku ithatu giuka guthira ri ni ndambiririe gucokia fahamu kwa ubari ube ukwe mutumia woka. Okay. Oka etana kuria kwa my cousin gutiretikwo oka riu guku kurora kana ndikuo. Okay. Na wanyita oka kurora kana ndikuo akora riu kuona kuo gutiretikwo. Okay. No akuriria ha murango-ini araigua muruki uho urauma hau ni muruki mumuru muno ifurithire ciaingirire ri gikira nyamu iria magikagira cia moko riu magiuka na ndra maigua undu movement othere ko riu ndra maigua no ririkane ngurire nginya maitho ndi ndirona gibii githeri na ndeke nguire witigire mathira ta macio mari ungigerio kiruta kiu reke nguire hari ugokirwo uguo no wende Ngai muno reke nguire tondu okay mundu ni abundithagio kumenya hari muturire ungi kumbe ni hari muturire ungi tigo uyu tondu reke nguire ni ndacokeire njira agororia ri mukinyu thacite nguria ri mukinyu ndagicokeire njira ipio tondu reke nguire ni gutiru ndungi ni ndamenyaga na ukiri-ini urigua mundu ero ni athio ukiri-ini ni makuo korogwo ukiri-ini kuni ukiri-ini tondu ikondekerie thiku icio ciothe ndiriaga ndinyuaga ndikaga atia ndithia bata ndiukagira na ngirite oro hau riu no hure muhuri njuge kuni ukiri-ini andu mathiaga no ukiri-ini gutire wicirio gutire wira na gutire ki no muthigari umwe agithie kunjoya uguo uria riu na kamukondoro uguo ri niguo ndagarurire ritho uguo ngarwa ritho akirigwo ai nini ndona urue kana niki mundu wagarwa ritho atia akirekia ngigarwa ringi akiuga ii mutu haija kubai haya mutu akau hai Yes, muriega eroreri aitu muthenya wa umuthi muthenya wa Sunday ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njatagwo Simon K. Karibuni sana ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ni muwi wega ta wega tukoragwo tukigwa kigo kia Ngai kuma kwi ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura ugo wikare hau na ndugathenge na itana kimu introduce ni gwenda gukwenderia migunda kana broti ndinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ira ngwirite ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka more than 3 years na indire ndaigua ati magicukirwo ndu wothe okorwo ni taito ni maheanaga ihinda riria riagirire na gutire broti ciao kana migunda yao itakoragwo na taito na korwo ni migunda yao ni migunda genuine migunda i handu hega muno migunda ria ndirakwenderia ndina mugunda wi Juja Juja mwena uria ugithie torathi na Juja farm no ndu gukinya Juja farm no ho hakuhi na Juja town o ndagika ithano kuma Juja town ukorwo wi mugunda-ini na mugunda uyu ni turakuirigira ni tukuirigeire tondu ona ni kuri korarika kuirigwo
na brotici tukwendagiria ciringi milioni 2 na 500,000 tondu ci handu hega muno, handu very prime, kundu gwakitwo gwakura. Ni ngwiraga hau ona kambuni ringi cirendia broti, utire broti enyihiirie milioni 3.5, uguo tugikwenderia bei ya milioni 2,500,000 tukoragwo tukwendeirie wita customer witu na bei njega muno. Gacoka ngakwira ati ni kundu kwega muno kuria, tondu kambuni nyingi iria cirendia kuria kana hakuhita ciothe ni cireiriga migunda yao wega cikamiendia gated, uguo ni estate ya bata na ya hinya na ya goro, o tore ithu turairiga mugunda witu, tugakwirigira, tugagwikirira security gate, tugaguthondekera kuu thiini matawa, barabara cigathondekwo wega, na ugakorwo ugurite broti kana mugunda estate-ini igikiro kia iguru muno. Director anjiraga riu ino niyo Karen ya rucio mwena uria wa Juja. Kuria Juja ni njui ni kuri andu makahitukagira hau makaugaga na guku Simon atwendagiria milioni 2,500,000. Hindi yo broti icio citigakorwo cikihutika. Na oho ngwiraga ni nguheaga mweke wa kuriho kahora. Wigirire milioni 1, mbeca icio ingi urihe na mieri 6, na wakiriho kahora ciguka milioni 2,800,000. Broti icio ciina title na ci handu hega muno. Na ndakwirire twarikia kuiriga na twarikia maundu macio raigwa ngikwira haha tutikendia 2.5 nitukongerera bei. Uguo ni ngwiraga we ukugura tha ici munyaka ni kuriwe, tondu na hindi riu ngikenda kwendia na tikunene, tondu by next year riu tugithie January ni njui maundu macio mothe ni magukorwo marikite kana by December. So wihike ona ihenya tha ici riha broti icio kahora, na ona hari ukarikiria kuri hari ukakora mugunda ucio wongereire value. Namba ya thimu ni 0715 99 9909. Njoke ndimuririkanie kuria mwena wa Matu ndina broti imwe ndigiti, just one of it, broti imwe kuria Kathiani, na cio ndirakwendagiria 140. I have one ukorwo wi hau na ni ugukorwo wi interested na broti ino, no utuhurire thimu na namba yo 0715 99 9909. Broti ino ya ciringi 140 na ukirihana kindu twitaga installment ni 160. Ukaigira deposit ya 50, balance ukarihana mieri 6. Nigukorwo gikora launchera project njeru next week kuria mwena wa Matu kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Muikare hau na mweterere oro uguo. So karibuni sana muthenya wa umuthi, na ndimwiraga mukeigwa mwe haria hagirire. Muthenya wa umuthi ndimwire ndina mugeni wa bata muno, toguo murakiona ndacererwo ni muthuri we haha na ni ndungata ya Ngai, mwamuona haha mugakimenya haha hena maguta. Na maguta ni mari hinya ni matiga marathi, muguo ndiramenya muthenya wa umuthi turi arathime. Na ningenaga muno riria ndacererwo ni muhiriga uyu wa Ibrahimu, riria mundurume kana muthuri kana mwanake oka guku kwaria, na ngaigwa ni rugano rungihota guteithia society, na ngaigwa ni rugano rukumiriria andu. Ningenaga muno tondu njugaga arume ringi ni makirire muno na maundu mao matiendaga kwaria. Ringi ona mundu no akorwo na kaundu ga bata muno hau kangiteithia eroreri, no akaopti gukira tu nako. Itikiraga ikwaria ukagai guku ni muriteithagia andu na mukomiriria mioyo ya andu ingi na mukohonokia nginya mioyo ya andu ingi. So karibuni sana, nigwenda muthuri uyu wanjera muthenya wa umuthi atugeithie atwire maritwa make, tucoke tuthikirie rugano rwake, rugano very powerful. Ona we ni njui ni ukururumirira na wiigue ti theru, ndona waste time ya kuguthikiria rugano ru. So muko karibu sana, mugeni wakwa we karibu muno. Thank you muno. Ndakena muno Saimo niguo, na ndakena tondu wa guka guku. Nyambe njuge ni kiama kinene muno tondu ndire ndekora handu ta haha. Okay. No ni nduraga ndiriragiria muno. Aya, muno. Ugo hani kiroto gia kinyanira. Fio. Na ona njikarite haha ugo ni ndirahinga maitho ugo ngamba gwiciria kana turonde kana hihi ni atia. No ni kugatha Ngai muno ni tondu nderora ugo ni ndorona anga niguo. Koguo ni ndacokia ngatho. Wa mbere ni kwamba kugeithia mwiroreri. Niguo. Njoke njuge hamarito makwa njitagwo Josia Kimotho wa Njihia wa GG. Okay. Gwitu mucii ni kuria Nyandarua County. Tugaga ni Nyandarua County kana tukauga na kiru tukagwa Nyandarua finest. By the way, ndo Nyandarua nao. Riu Nyandarua nayo gagikorwo ikiri nene. Niguo. Riu twagikorwo tukiri mwena wa Kinangofu.
Kinangofu nĩ harĩ gatũra keho getagwo Washington. Washington ya majuka nĩ tũrĩ Amerika itũ. Nĩ muri Amerika yanyu. Gwitũ Kinangofu Washington DC. Okay. Nĩ tũrĩ Amerika itũ gwĩtagwo Washington. Na Washington rĩu nĩyo rĩu kambĩ itũ. Okay. Rĩu hingo ciothe ũgĩkinya engineer kana ũkinya Naivasha nĩguo wĩigue mũndũ akĩgweta Washington ndũgecirie nĩ rũraya. Rĩu ndũgecirie nĩ rũraya. Nĩguo Rĩu kũu ndũgũka na ndege na rĩu kana gũgĩũka na mũgithi ũgĩũka na ngari. Nĩguo ũkĩ ũrehwo nginya Washington. Kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ. Okay. Nĩkuo ngĩciarĩirwo. Njiarĩtwo ndĩ mwana wa kana. Okay. He family ya ciana 6. Okay. Mbere yakwa hena airĩtu 3. Okay. Na thutha wakwa hena anake 2. Okay. Koguo na njĩra nguhĩ gatagatĩ. Rĩu nĩ gatagatĩ. Na ndĩ gatagatĩ njugaga rĩu nĩ niĩ mũnene kũu. Kũu nĩ thamakaga. Nĩwe njamba. Rĩu nĩ niĩ njamba. Na gũtikĩrĩ ũndũ rĩu kũu ũngĩgĩkũrĩta kĩũrĩtio. I know. Tondũ rĩu nĩ niĩ ngĩkĩrĩ mwene mũciĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩguo rĩu tũciarĩtwo tũkĩrĩ 6. Rĩu nĩ aciari 2. Nĩguo baba witũ etagwo Obadia Njihia. Okay. Kana Jiji. Na by the way sai mũthĩ tũkoretwo tũrĩ akũrinũ. Nĩkĩo ngoro ndĩrona nĩ ciragucania kaũndũ. Ithuĩ tũkoretwo tũrĩ akũrinũ kuma tene tondũ baba witũ niĩ ngĩũka kũmũmenya kana rĩu harĩa niĩ ndokĩire kwĩmenyera rĩ. Ndikwenda kuga kuma ndaciarwo harĩa ndokĩire kwĩmenyera rĩ. Ndekorire ndĩna kĩremba. Na niho ũkũnjĩra harĩa warutĩire. Ndekorire ndĩna kĩremba. Na ngĩona nginya my sisters akwa mena kĩremba na arĩa macokire gũgĩciarwo thutha ũcio rĩu acio 2 rĩ. Makĩrĩ akũrinũ. Koguo akũrinũ naturally nĩ ndĩmendete mũno. In fact nĩ ona nyĩmbo iria ingĩ thikagĩrĩria mũno nĩ cia akũrinũ. Onawe rwĩmbo rwaku rĩ kĩrĩ o haha. Wĩ fani wakwa mũno. Ona nĩ nguonagia rĩu mũrata wakwa akĩmwĩra rĩu rĩ niĩ cai mũhindimu nĩ mokire kĩgoco Naivasha. Na tondũ ndatũraga njethaga rwĩmbo rwĩho atĩ baba kana ndũkanandiganĩrie. Rwĩho rwĩhaha ũguo rwega mũno mũinĩte mwĩna ngũ cia hũiti. Rĩu nĩ muokire kesha ya Kameme Naivasha. Twĩna Kamlesh. Exactly. Harĩa Naivasha. Nĩndaririkana. Na rwĩmbo rũu ũguo rĩ for the first time nĩ waheirwo platform no kĩina ũgĩperform. Rĩu niĩ reke nguĩre rwĩmbo rũu kĩharũka na njĩra nene mũno. Na nĩ ndethire rwĩmbo rũu mũno na ndahũrĩire aini kadhaa arĩa makĩrĩ arata akwa Naivasha ĩyo. Ngĩmera muma mũtindeithie tu na namba ya mũini ũcio tu. Na arĩ ona akorwo rĩu ndakĩnjũĩ ndĩmũhe 200. Mateini matingĩkũhetirana. Ndandũmire rwĩmbo rũu rwakĩtwo tu nĩ ndaiguire rwahutie na njĩra nene mũno. Rĩu na kuma hau ngĩgĩtuĩka fan waku nĩ ngũrũmagĩrĩra. Thengiũ mũno. Na nĩ mũtugo wakwa hingo ciothe nĩ itanakoma no nginya gethikĩrĩrie nyĩmbo cia akũrinũ. Wow, that's good. Ũcio nĩ mũtugo wakwa. Rĩu koguo ĩyo nĩ family itũ tondũ na mami itũ nĩ njiguaga nĩ arĩ na kĩremba tene na gũtuĩka theci rĩu ndagĩkoragwo nakĩo. Nĩ tũgũkinya hau nĩ gũkwĩra rĩu mũrutĩre wa iremba ici ciothe rĩ. Tondũ magũcoka maruti othe. Mũkĩmena mũrĩ othe. Mũndũ watigirwo na kĩremba rĩu gwitũ rĩ marĩ eri peke yake. Rĩu baba nĩ egũkuena kĩremba na my sister rĩu ũrĩ mbere yakwa. Rĩu ũcio ena kĩremba nginya ũmũthĩ. Rĩu acio rĩu nĩo makĩrũmirie gĩkũrinũ kĩu mũno. No ithuĩ karona gũkorwo atĩ nĩ twarutire iremba rĩ ũkũrinũ ũrĩ ngoro nĩma ndumaga rĩu rũcio ndumaga na ũthũkakora ugĩte njokia-inĩ. Rĩu ũcio ndigĩkĩregai tondũ maũndũ mothe makoragwo me ma Ngai. No rĩu korwo ndarĩ wa gũgĩcokia hihi ngagĩcokirie tene. Rĩu akũrinũ nĩ ndĩmwendete naturally. Na hingo ciothe ona ingĩcemania na inyuĩ handũ ũguo mwena igongona nĩ ndihĩtũkaga tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo thĩinĩ witũ mũno. Rĩu kuma hau ũguo ngũkiugĩte tũgĩciarĩtwo tũrĩ 6. Othe rĩu gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ mũciĩ rĩu nĩ tũkĩeherete. Baba witũ nake na ti kwehera gũkua nĩ kwehera gũthiĩ gwetha ũmatho ũrĩa tũkiuga green pasture. Rĩu nĩgetha tũkĩhote gũkĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ.
baba witå ndarä ho nä rä gä te gwä two 2011 mweri wa ätatå 2011 mweri wa ätatå koguo ngå ciana hä ndä anina allowed kä ndå 12 years I think 13 years exactly 13 years kuma hä ndä ä rä etirwo na ngai akä mwe kä hurå gå kä agä tathiraga kuma hau å guo nä ndakä ambä rä irie mathomo makwa na thä inä wa cukuru wä harä a Kinagofu werå wä tagwo Rugongo Primary School kå nä kuo ndathomeire na hä ndä ä yo tå gä thomaga primary cukuru å cio ndwarä na secondary ithuä nä ithuä twarä actually andå a mbere kwambä rä ria secondary ya cukuru å cio å gå thomera kå primary na wambä rä ria secondary na ngwambä rä ria o secondary kå na ngai nä akä ndeithirie na ngä thoma rä u itakä na mathä macio maingä ona gå tukä a gå tikä agatå mathä na tå rä a tå gä koragwo kå rä u rä rä a må ndå aragä thoma to gå kä ingatwo hiethe aguo na niä ndä cukuru caimo nä ndarä mwana mwathäki må no må no tondå horo å yå wa å tungata rä å koretwo å ingä raga thä inä wa må ndå å kuma oro tena tondå igua Biblia yugaga ngai amå raga må ndå arä o nda ya nyina no wanyita Biblia yugaga ngai agä gwä kä rwo tungata rä ndetagä rä ra nginya hä ndä ä rä o kagimara nä getha akwarä rie å ndå å cio å koragwo wä thä inä wa må ndå na å kå raga å hana ta mbeå å kå raga å hana ta mbeå å gathiä å kagä na maciaro rä rä ngä nginya andå magoka kå menya nä kä gä kä må ndå å yå kumbä arä atuä kä ndå kä na rä u kaå ndå ta kau å guo rä u nä ndakå rä re ndäkä rä mwana mwathäki må no må no cukuru na nginya na kå gä agä re na å horo å cio wa ithomo mathomo marä a makoragwo kå macu kå cukuru nä twekoraga rä u nä tå rainvovwo må no niä ndambä rä irie kå hoithia Simon ndä ndä o primary na ndambä rä irie gwä two pastor ndä kä rä o primary rä two rä u rä umire kå primary na actually niä ona nä makaga må no nä tondå ihinda rä u rä othe ona iterä te må no niä ndä må honoku rä må no nä ugaga na kamwana gaka kahana pastor gaka nä gagatuä ka pastor koguo roho å cio å koretwo å kä rä o thä inä wakwa kuma ro tene rä u ndagä thomire na gä kä rä kia na ndä o kå cukuru reke njuge tondå gå tikäaga mathä na nä ndacemanirie na kaå ndå ndacemanirie nako ndä o kå gå cukuru å rä a ciana ithakaga kä haro na nyambe njuge kaå ndå gaka å guo nyambe njä ire aciari nä wega må no kå menyagä rä ra ciana cianyu hä ndä ä rä a mwä nao na kana hä ndä ä rä a mainoka mamå kora må ciä tondå caimo må no nä å koraga kå rä a ciari very ignorant må no ciana rä u nä ciainå ka må ciari ndanamba kå menya mwana å cio atinda atä a rä u ona angä igua mwana å cio ena thä na atua kau nä kawaida kwanja må citira ciaria tene reke njuge marä andå very ignorant akagwo maguta rä u rauga atä na Simon nä å ngä ahä ngirwo kä ara å guo kä rine nginya kiume wä itä rä rio cumbä ona tiga gå itä rä rio å gakä hitha hakuhä wiki ng'ima tondå wonania mbere ya å thondeketwo we nä wokwamba gå thondekwo na mbara nä å kwamba kå mundangwo cindano å kä ragwo ä hä anga må gå thiä te kå hamba mä tä igå rå må gå thiä te gå tubä ra rå ä må kä rå gaga maå ndå maingä aciari maracuhåkaga kuma må tä igå rå gå kinya thä å gacemania na mateke rä u å gakä rwo rä u rä u å gä kinya thä å gakora mateke marä å hå rä two nä mateke maingä må no rä u reke njuge maå ndå mangä ona no ngai watå honokagia ciana iria twagä thomire rä u hä ndä ä yo na reke njuge mathä na marä a twagereire hä ndä ä yo nä matå mä te tåmä rä rie nginya å må thä å guo tå hana reke ngwä re mwana wa hä ndä ä rä a na wa thaa ici matingä hana na hena å tiganu å mwe må nene må no rä u njuge nä ndagä re na thä na ndagä re ndä cukuru na nä ndagä re na injury ya spine tondå nä ndendete gå thaka må bira må no niä ndä cukuru må no nä ndendete må bira må no ona gå tuä ka rä u thutha å cio nä ndacokire ngä kä igua rä u maå ndå macio nä megå kä nema tondå kå ringana rä u na må thingi å ndacokire rä u nä ingä ngä rerwo naguo rä u wa kä roho na mwä to nä wandigä thå kanirie na maå ndå macio maingä må no ngĩona rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũhunjia ndihota gũthuna mũbuto kana gwĩkĩra inya tha ngĩthiĩ kĩharo ngagĩticana na imwana ngĩona rĩu maũndũ macio rĩu ndingĩkĩhota rĩu nĩ ndagĩire na thĩna ũcio wa injury wa spine hĩndĩ ĩmwe twĩ kĩharo Caimo tũgĩthaka tondũ niĩ ndathakaga ndĩ goalkeeper rĩu nĩ ndaikirio mũbira ngĩthiĩ kũũnyita rĩ
he mwanake umwe na ona gutuka theciru ni muthuri ndigutinda ngimugweta giikaro-ini giki uguo okay nä kä må ndå kä arä na hinya må no nä kä arå na njä ra nene må no må no må no ngä thiä kå nyita må bira å guo rä harä a ndagå ire å guo nake agä korwo nä aikia iteke thutha wakwa nä ndanyita må bira nake ekå rå gaga igå rå nä getha akinyä re må bira å rä a aå gå the na iteke rä u iteke rä ake na må gongo wakwa rä igä camania wanyita igä camania rä u rä rä a ciacemanirie harä a ndagå ire rä ndagå ire na reke njuge nä ta kä å ndå å tangä menya kana nä gä a caitani kana nä kä anako tondå hä ndä ä yo yothe tå gå thakaga må bira å cio rä ngengere ya kå inå ka rä u ndä aringagwo na ndä akoretwo yaringwo rä u kuma hau å guo rä harä a ndagwä rä irie å guo rä ngengere no kå ringwo yaringirwo ya kå inå ka tondå marä mathaa ma hwainä koguo ciana ciothe nä ciathiä parade ndatä gå kä harongomete na gå tirä må ndå wamenyire må ndå wacokire kå nyona thutha å cio rä nä washimani wa cukuru rä u nä wo kå nyona mathaa mathiä te må no very little hours arä o kuu agä thiå rå rå ka nä guo kä re akä ngora harä a ndakomete nonake nä amakire må no tondå eciragia nä gå kua ngä kuire ageria kå ndå gamia å guo nä ndä rarå gama ndirahota tondå caimo rä kengwä re agä korwo ndå rä wacemania na thä na kana ruo rwa må nyiginyigi reke tå tue ndå rä ruo rä waigua tondå gä korwo kwä ruo må ndå aiguaga akaigua tå nä ekå hoya ngai amuoe ngå ciria ngaruo ruo rwa må nyigi kuma he må nyiginyigi rwake rä ngwä ciria nä cancer hihi ruo rwa cancer tondå na gå temwo hihi gå temwo rä må ndå angä gå temwo guanga ndå ngä igua ruo na njä ra nene å guo tondå menye ruo rå rå å raigua roma na thä iniä ti ruo å ngä ona na ti ruo å ngä hota kuga atä nä haha guo tondå wa mbere ti atä nä gå tihio watihio waringwo na thä iniä na ndikanä rwo na mbica cia mahä ndä ma må nyiginyigå rä a ikoragwo ihana tondå ikoragwo ciogothanä tio tarä plates rä u plate imwe ya haha ũguo ciande icemanä irie nä yo yaringirwo ä kä hana ta yogoma hanini nayo nerves imwe ä gä kå nja ä kä hatä ra gatagatä ka plate iria cirä ciakä re cia spine rä u rä ndä rakä ria thakame ä rä a yagä rä ire ngä gä a thä na wa kå igua gathiå rå ra må no thä na wa gå thiå rå rå kaga by the time hä ndä ä yo å guo nä å ngä akorire nginya njikarä tie å guo thä ne ndathiå rå rå ka nä ndakira tondå thakame ndä racirculate mwä rä rä a kwagä rä ire kuma hau å guo ngaigua nä ndanoga moko rä njikarä tie å guo rä nä mathiä ndiramaigua rä u nä kå ngä agä ire kaheho kanini å rä a kaheho kanini gokaga å guo ngaganda mwä rä nä rona å rä a må thenya gå koragwo na riåa itu rä o karä kahumbä ka riåa hanini njigue kaheho kanini å guo ndagandaga mwä rä wothe kuma magå rå everywhere na ngaihå ra nyegerera mwä rä å guo rä u nä guo ndakoragwo na nä ndageririe gå thondekwo må no tondå sorry washimani nä anjoya ndikwenda kå ra raini-inä må no må no ithuä ahunjia nä twä koraga nä twaragia maå ndå maingä må no washimani nä anjoya nä anjå ria gwitå nä kå ndamå ra ndä wakwa njiji nanjå ria nä kä wä kire nä ndä retigä ra kuga nä kå ringwo ndaringwo tondå kä må ndå kä u nä twagä tigä rä te må no hä ndä ä yo nä twagä tigä rä te tondå nä gä atå hå raga må no rä ke njuge niä ndimenyaga nä ndaimono ya må themba å rä kå yatonyaga ciana mä ciä cukuru tondå ndiä kana inyuä nä må gä thoma cukuru yanyu nä yarä na gakundi kä ho getagwo kamandi kä ho imwana ihä ciaikaraga cithiä tarä gacaka å guo å mwe angĩanyitirwo aikio harä a thä iniä wahåragwo mbara ya kä mandi ngwenda gå kå ra no ngai gå kå honokia mbara-inä ä yo hau ona waima wä muoyo ona waga kå honoka rä u ndå gakwä rä ria kä rä a gä ikaro kä u rä ngä reke njuge nä twetigagä må no må no må no kå expose må ndå tondå nä wakora nginya nä kå rä na maå ndå ta macio ma kå hingwo nawe na kä maå ndå ta macio å guo koguo niä ona wacimania njå ria nä kä njä kire nä ndamå rä nä kå gwa ngåi kaå ndå karä a nä ndatire ndä rä nako nginya thutha må the ndingä tuanga å horo anga nä ngawaria koguo ona ndathiä må ciä ndatorwo nä må ciä ona ndorio nä kä njä kire ndaugire nä kå gwa na bana inacaimo reke ngwä re waigua harä a nä ngå gwetete horo wä giä aciari you can imagine wona nä ndakinya må ciä
tondu ni ndiari huthira yakwa gukinya mucii njereirwo na ne ndoka mucii na ndareho ndi murwaru no you can imagine baba itu arenda kuhura wajita wachere gugikatia we oni riu umaku riu ni renda ngombe ni itwireirwo na wa mbere hindi yo kiamba gucokia kiuria ta kiu worio kia mbere agikuria gia keri ena we hakwa haha riu wambe amenye wi mwikire thanju igire mwiri na hindi yo araririra mburi igire ciake citire ciratu urauga ate ni ngukwira ate ni saimo riu baba hindi yo arenda kuhura riu ucio mureki mwira cia riu ri uraguthukira mwana uguo wothe ndirakora mwana uyu ni murwaru ni kugwa gwikota ngiamba urie mwana ni kiekire akijuri ni kibikire higeno we to higa ngimwira ni baba ni kugwa nguire tugithaka ndagwira ihiga tondu ni wega no ndimuhenirie tondu riu ona ndamwira ni kuringwo ni ngirwo riu ni ekumenya riu haha either tuma mite iguru kana hihi tuma ithako-ini ringi riuru niguo hi ndaringirwo hau ngimwira ni baba ni gutengera ndategwo ni kigutu ndagwira ihiga riu ndaringwo na hahuo mugongo riu akinjira ndute nguru ndageria kuruta nguo ndirahota na hindi yo riu ndiracokia cirio icio ri wocimani nake ni akorwo athie ngimwira ndingihota riu ri mami nake agikorwo ni akinya agiuka riu agikorwo horo ugithie na mbere riu tera maitu gwa kurute nguo icio uguo niguo baba erire mami anjerire sorry mami akire tondu niki wikire ngimwira ni kugwa nguire ndaringwo mugongo riu ri agikinduta nguo handu haria ningirwo haimbite ro hanini kogwo hatironeka muno no thina wina thiini ndirageria ate ndirahota na ndaigua ruru racomokera nginya ha githuri na njuge hindi imwe ciari ni wega rimwe gukoragwo na ngoro ya mundu somehow especially gwi ciana cienyu tondu riria mwana iguka hana uguo kumuguthukira kwaga guteki mundu mangi serious ni ugwitigira tondu nginya kaundu karia kauma gabata muno ndagikwira na nyambe njugi uyu gutiri kindu gia bata ta we muciari we wi hau ta mwana waku we ukorwo wi murata wake tuika murata wa mwana waku tondu reke nguire hindi yothe ugatuika murata wa mwana waku mwana ucio ona angigathie cemani na kaundu orogothe ndagakuhitha tondu wa mbere we wi nyina kana uri ithe na onatha wi murata wake ni tondu wa kisaimo umenye hingo ciothe mwana magikorwo mumiranitie ngoro na muciari wake ona angithie ekwate kana cemani no gwati na hau no nginyagia okere muciari wake niguo no ruri bara cia githemba giki uguo na ngoma no cia githemba giki uguo na kwa kwe mwana chance nigetha agutaririe kana kwire maundu maria agereire ri kiu nikio kirani na ciana iria twina cio thaici umuthi niguo nikio kirani na ciana tondu wa mbere mwana uguo nethire cemani no gwati ni aretigira kuga tondu niramenya wona oiga ni kuragwo ekuragwo kurwo bareta kurwo bara tariona especially kwaja riu tugeta riu uri hinda thaici guo kuhana maundu megie sexual harassment igi ciana cia iritu ciana cia tumwana riu ni uramenya ni tura sodomize na maundu maria mangi mwana ucio ni guthii eko kaundu na kuno okiakire ndakaekuhurwo tondu wa mbere mucio ucio ndari na murata no riu ri utwikire murata wa ciana ciaku ona cingithii cemani na kaundu na kuwiti ona cioka mucii tingikira ona kairitu gaku kairitu ka ukorwo wina mwana wa mwiritu athia cogothwo ni kamwana uka kwire mam na fulani ananichokoza na ni wega rimwe saimo turio hau uguo njuge ona rimwe ni wega ciana ciekinya stage ingi ni wega mwarimu wa mbere wa mundu maria turagerera nowadays agakoragwo muciari very true tuwega rimwe gukoragwo twina riri twina ka pride keho ati hari undu tangira mwana waku he topic mutangiaria actually taru ni Simon njikarite na andu mithemba mingi muno na ne ndirite na andu mithemba mingi muno tondu waigua ni thaa ici gwati ni ndimuhunjia baro ndirio murutani tondu ngirutanaga na ni gukora riu hindi ria twina maundu megie Bible study na maundu maria mangi andu ni marakuria ciuria very deep ciuria ingi iratonya muno ukaigua kigure ni gia gutonya na njira nene muno na ukaigua haha ndirabatara grace nene muno ya Ngai niguo no wanyita hau ri rimwe aciari ni wega magakoragwo mena season ati ni uratarithia mwana waku uria thi hana uria maundu marathie na mbere ati uria haria angionerwo gwati
nĩ wanyita na akonta kahinda mahinda ta marĩa mathia magĩcenjagia ma ciana ciaku cia airĩtu rĩ wĩ mũciari nĩ wega nginya maũndũ magĩkwĩraga ciana ciaku ukama prepare in advance ukamwira na rĩu hau wakinya ũngĩhĩtia wona na mũndũrũme exactly no gũthũke exactly mwana rekia kũrĩa kimenyaga maũndũ mangĩ tucoke harĩa rĩu nĩ ndagĩkinyire ihinda na gĩkĩambĩrĩria gũthondekwo ngatwaragwo he gathibitarĩ gakoragwo haha haitũ kambĩ ho ĩtagwo gwathukia he mũndagĩtarĩ wĩho na ndiĩ kana atũraga muoyo wĩtagwo wa Gathekia mũtumia ũcio nĩwe watũthondekaga rĩu nĩ ndathiaga hau ngatwarwo thibitarĩ hau ngaheo painkiller ngiuma hau ngĩtwarwo Naivasha thibitarĩ rĩu mũthee agathiĩ handũ harekerie njuge harĩa harandura waigua gĩkwĩra ũhoro wa aciari we nĩ ũrenda kwaria na ndagĩtarĩ amwĩrage ũyũ tarora gĩthũri gĩkĩ gĩake kĩramũtura nĩkĩ tondũ rauga he ruo rũmĩra haha ũguo nona ngĩgeria gũtarĩria ndagĩtarĩ mũthee akanjĩra tiga we nĩ atĩ ũramenya ithe ndikũrehire thibitarĩ ithe tiũkire ũthondekwo rĩu ndarenda njari na ndarenda njĩre ndagĩtarĩ harĩa haratura ona hĩndĩ ĩmwe ndagĩtarĩ nĩ amũririe rĩu akĩmũrĩu wĩrĩ nĩkĩ gũtangĩreka mwana akiuge kĩrĩa kĩramũgia nĩkĩ nĩguo rĩu nĩ ndagĩthondekirwo mũno ngĩthondekwo na hĩndĩ ũrathondekwo rĩu kũ gĩthũri ndĩrathondekwo gĩthũri na ti gĩthũri kĩna thĩna tondũ okay nona gũtikĩrĩ gĩkata gũthondeka root cause hau ndaringirwo rĩ ruo rũu ruokire rũkĩamba rũgĩthama na hau thutha rĩu rũgĩũka rĩu gĩthũri thĩiniĩ haha ũguo rĩu rwacomokagĩra na mbere handũ wa gũcomokera na thutha arabu rĩ ngĩcoka ngĩnyitwo nĩ roho wa gũkororaga mũno rĩu rĩ ona ndirikanaga kũ hĩndĩ nginya mũthee ekorora thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo ngũmũrĩte ndĩraturwo mũnyiginyigi agathiĩ kwĩra ndagĩtarĩ andore kana nĩ kĩrĩmĩ gĩkũrĩte rĩngĩ nginya ndagĩtarĩ akamũria atĩrĩrĩ akamũria kakĩrĩmĩ kĩarĩa gĩkũraga rĩngĩ mwana nĩ arakorora mũno nginya gĩthũri gĩgatura mwana ũyũ ũguo harĩ ũndũ arenda kuga kotangĩrĩka jiji ndũreke mwana ũyũ ũguo auge thĩna wake nĩkĩ amba mũrore kana nĩ kĩrĩmĩ enakĩo nini nĩ njĩkĩraga na ciana nĩ ciakwa nĩ ndĩciũĩ rĩu ndagĩtarĩ akinya handũ wagĩkinya nĩguo rĩu nĩ ndagĩthondekirwo ngĩgĩthondekwo ngaheo painkiller ũguo na mũico reke njuge ona mũthee agĩũka kwehera ndatigire ndĩ mũhonu na thutha mũtheri niĩ ona nĩ ndacokire thutha rĩu wa gũka rĩu nginya rĩu nĩ ndakĩgimara nĩ ndakũra nĩ ndauma nginya mũciĩ nĩ ndathiĩ ndambĩrĩria gwĩthũkũmĩra rĩu ndambĩrĩria gwetha treatment rĩu nĩ yakwa niĩ mwenyewe rĩu ndambĩrĩria gũthondekwo rĩu hau nĩho rĩu thĩna wakwa rĩu ndakĩũmenyeire biũ tondũ ndagĩthire ngĩkĩhũrwo mbica ya MRI na thĩna ũcio ũkiuma ũgĩũka na ngĩũka ngĩhera baba mbica na ngĩmuonia na ngĩmwĩra baba na ngĩmwĩra baba nĩ ngũkwĩra rĩu tondũ ndĩ mũndũ mũgima na thaa ici ndĩ mũtungatĩri gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka nĩ wahĩtĩirie mũno tondũ kwanja rĩrĩa mũthee amenyera atuĩka mũtungatĩri nĩ anjĩtigĩrire mũno mũno tondũ nĩ ndirikanaga nĩ etirie athuri na agĩthĩnjĩra ĩni akiuga rĩu ũyũ akorwo nĩ atuĩkire mũtungatĩri rĩ rĩu ĩno nyũmba yakwa ĩkĩrĩ ndathime nĩguo na baba itũ reke njuge arĩ wa atumia ana reke njuge hau mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa ina hinya mũno reke njuge hau arĩ wa atumia tondũ arĩ na megutha arabu nĩ wamenya marĩ athuri arĩa tene rĩu acio nĩ metĩkĩrĩtio acio rĩu nĩ metĩkĩrĩtio nĩguo rĩu nyũmba itũ nĩyo yarĩ ĩrĩa nini na nĩ augire gĩkorwo nyũmba ĩno yakwa rĩu ĩno nini nĩ yaruta mũtungatĩri gũkũ rĩ ona nĩ ngũgĩtĩĩa Ngai mũno na hau nĩho agĩthĩnjĩire kĩndũ na tũgĩkĩrĩanĩra na thutha ũcio Saimo gwitũ nĩ gũcokete gũgakĩgĩa atungatĩri angĩ rĩu gwitũ gũtikĩagĩte mapasta tamana reke njuge rĩu ma nyũmba icio ingĩ nyũmba icio ingĩ cikĩrĩ na atungatĩri rĩu rĩ njugi atĩrĩrĩ nathiĩ na mbere tondũ ndikwenda kũra raini rĩu nĩ ndagĩthondekithie rĩu ndĩkũre tũcoke harĩa cukuru rĩu harĩa nĩ ndakĩgwa na kĩũguo rĩu nĩ ndarĩkia cukuru Saimo reke gĩkiuge nĩ ndakĩgimara rĩu na rĩu nĩ gũkĩingĩra secondary ndikũrĩkia ndikũhota kũrĩkia secondary tondũ tamu ya mbere ona ndigũthoma nĩ ruo kana aca mũthee ndekwenda kũrĩha cukuru nĩkĩ tondũ ekuga atĩrĩrĩ
ona aria nyukwa yangi othe ri gutiri mundu thiite secondary ni uri riu ri ni ugima ri uthie kothia ya mibira okay ni mibira ni mitu mithikiri aya kothia ya guthondeka mithikiri iyo niyo kothire muthe angikuhe na ngoro ndukwenda guthie kothi iyo ri uthie ugethe mbeca ciaku riu ri witware kothi ri okwe hau niho ndonire ni gate okay na ni hau ndaigua ndina calling thiini wakwa ndenda guthoma niguo na ni ndaigua thiini wakwa kwina a lot of greatness thiini wakwa ni nguite uthamaki munene muno niguo ni ndaikarire tamu ya mbere yothe mucii ndiahotire guthoma okay ndathire tamu ya keri na muthetu yo kuriha niguo nini ni nguriha na mbia ciakwa no ndeka atia ndirokira utuko thaa 8 ngathi gucimba utuko mugunda muthia agiukira agakora ndikitie gucimba okay kuwa ndamenya kana ni njimbaga na mugunda ugu ndiracimba ndiragucimba kia hinya riu ni aturaga twiragie muno no uyu cimbaga guku utuko o nginyagia hindi ira ndacereirwo muthenya umwe ni kumira nake muthia agiukira tene to ni athia micemanio mathia ya mau akigura mugunda na icembe no ndurukiri fani ona muthia ethambite tondu muthia aturaga ikirite tufuti twa hoiti andengeririe mugunda ucio wothe na ngucu cia hoiti na icembe rä jimbire no unjirire jimbe mundu ucio no uheire riu uruga atä caimoreke ngui maundu maria tugerire nä maritu waigua mundu akinyete hau no ugatuika thahabu kindu atä kä retwo kindu nä gwä kå ndå kå ritå må no ngai atågereirie nä ona hä ndä må ndä å ragia ngai ngamå ria atä rä rä ngai nä andå thä å geragä ria maundu maya kana no ithuä to ni ndarora nä ndärona he handå tå gakinya handå hihi mwathani agatå ra nä ciå ria nditå må no tondå maundu maria twagerire caimo especially niä hakwa niä nä ndakuire mathä na my brothers arä a me thutha wakwa hakuhä mothe tondå nä tä twamathondekeire njä ra nä ndakora nginya nä ndärokä ra å tukå gå kama ng'ombe na må thä tondå ng'ombe ciake rä ciake na iria rä arä rä ake ngame na thi nyendie rä u rä nä getha hote gå thiä gå twara mbeca icio cukuru ini cotu nä twathumbårania na må the nginya agä kinya handå akä girio nä athuri kå hå raga athuri mamå rire mwanake å nä mwanake wä kä o må no tigana nake agetia kå hå raga ngä rä ma ngä handa waru na ngä handa njå gå ciothe rä rä a ndagethire rä ngä citwara cukuru rä u ndakä getha agä coka akä ndunya må gå nda ngä tigwo rä u niä rä ningä rä må gå nda rä u niä ndirä na må gå nda na nä ndathiä cukuru ngä rä ha mbeca ciothe cia tamu ng'ima na horo å cio kä rä ka nä u ningä ndacokire gå thoma oro tamu å yo ndiacokire kå rä hä rwo cukuru rä ngä rä u niä hä rä a ndaingatirwo rita rä a mbere ngä ingatwo rä a kerä ndiacokire må ciä å rä a nyumire må ciä na uniform ithä ndaingatwo handå ha gå coka må ciä rä ndahå rire abautani mwena å yå å ngä na ngä å ra må ciä na uniform ngai na tondå rä u rä hakiri ciakwa cianjä ra ngå thiä karä ma karä keragwo gatumia o karä ma ngagwa na tondå niä ndä mwarie må no rä ndathi ndeyaria rä gå tikwagwo må ndå å kå njiguä ra tha o karä ma ngagwa karä keragwo karä ma gatumia tondå niä nä ndanoga nä gå tå ra nyingatagwo no ndå ranjä kä ra ruo må no må thä ti mbeca atarä na ndarenda kå rä ha cukuru no arenda thiä kothire niä itarenda orenda uthio ya mithiki ndekwenda guthoma ndekwenda ni ithome ekwenda riu ni kothi ya mithikiri angoro ni iritu ri amahe ya kothi ya gutuma nguo ni muthia gutware kothi na kugurire cerahani riu hau ni guthomithia riu we uthomete riu ukarikia riu ni twatigana ni kweherera nguri na ni guthina ndikuga gutiri mundu kumenya ni atia ndireka ngiumagara ngithie ndikiri imwana he my sister wiho ure witu mukuru muthuri wake riu ndagi marari riu macukuru ndagi marari nona tamu ngima ndaikara mucii tamu ina cokire kirehe puru hau kambe haitu na kinyandika ndimuragire koguo ni ndacokire ngituika muthi muno riu koguo na nginya na ngithoma ri riu nona ndikirio muthi wa puru riu hindi no ndora mucii ri ndi barabara-inä ngä thiä å guo na ndikiri onaki na ndä må hå tu rä u hakiri kä njä ra njethe handå he puru thiä ngatege ndågwaga 50 wamwä ra mecirie kå njä tia mbia nä ngå korwo ndamarä othe niguo noguo nä guo ndekire ngä riginyuka ngä thiä nginya handå hetagwo ha wangå
aria marerora video ino agikorwo kuri andu riu marerora akuma mwena wa Kinangofu riu kana Nyandarua iria ya Kianda iria ya muhuro ya iria riganitie na Rift Valley ni maramenya ha Wangu ni ha. Okay. Hau niho ndathire ngikora hena puru i hau. Niho ndaruthiririe ngikora he mundu hau thiini wa gwitu Washington. Okay. Ngigera ni kumugeithia akijiruka riu konjeria nyoniria kijeru tuona mbeca riu andu andi ndu maringi kumaringa tuone mbia niguo kimera ni mekujitikiria juthe na uniform matige kugiria tukire nawe thi bora ni riu tuotha ndaika cigana no coke tuthie. Okay. Riu ri mwene puru ni agiritie no ngimuthaitha muno ngimwira ihi ona ndio mundu rometawe gutigana ni gukorwo na uniform na ingiciruta ri ni twahana tuigananagio ni nguo koguo njitikirie njuthe na ingiothona ena gugukanjo na kone 50 ya cai wina mai akijitikiria riu nake ikara murangoni nigetha akirora borithi na thuri ugu aria magikiona ciana igiotha puru marehe mambirie kurehe kacece. Okay. Simon ndothire muno kuigira gwako kwa hau ndanire thiku icio hau ithatu hau urararo hau iyo hau ndararo hau ndukimaria muno ati mbeca ni tukuona mbeca ni tukuona piu riu hindi ria thiku ya gatatu ngiona ndina giko tondu riu uniform ni kigeire giko niguo na ndi na nguo ingi na bagire ndina ni mabuku inamo ngikama thubu ngiona ino bagi ndikurituhiranie tona ni ndenda ningi kuma irima riu haha ino nguthie njethe handu hena irima ndimikie oguo na mabuku oguo. Okay. Na njire mabuku macio riu muhuruke uhoro no theru wa matuni umoragire hingo ciothe ndikunda kigio kianyu riu ni riu ni guthie riu uguo niguo ndekire niguo ngithie ngite bagi iyo na hakiri kinjira ndore ya ndonyo njeru nguthie ku kwa my brother wa nyumba area nguru wiho wari na gathina ka mwiri ngithie gwake ucio ndamuhe atuthiri toka tuingi muno tondu tumiranagia ngoro muno etagwo Tani etagwo Kimotho Tani tumiranagia ngoro muno ngithie ngimwire kingikwire ni cukuru ndamitiganira ndikwenda maundu mau ndikwenda na ndikwenda riu ri ni twarithie muno na ngijitikiria kinjeru guikara guku niguo uteithia nyina aciku wira na wona muthe mahurira thimu ri ni ngumira ndikuonete umu ha urenda guthie ku kimurenda guthie kara ugwa tata. Okay. Ko ni kurenda guthie akinjira ni sawa ngiringa gwake thiko cigana igere gicoka ru kuma hau ugwa kinyongerera gatigiti ingira ngari ni ucio karau niguo in short uniform ndamiteire ndonyo njeru tondu ndekirire nguo ciake cia my brother ndio gikoni ndi sawa niguo my brother ucio nake ndaturaga muoyo. Okay. Ni ahurukire no mutumia yake akiri oroho nyina aciko. Okay. Ngai ya kimuhe kihuruko kiega my brother twari ndugu muno niguo riu Simon ri ni ndakinya karau ndakinya kuria ri ni ndathire gikaribishwo ni tata wega na twikiambiria guikara riu ndakinya kuru no nginyagia ahure thimu mucii uge no wakinya riu ni ndakinya no woka orie niki kiratuma ngurita cukuru to ni anjuria ri ni ndikuga ni gukira ngukira na kiu kiuria ngugithema atwa kunjuria ngora ndeto ciake ndikwenda riu ni akihurire mami akimuria atiri Wangari ndirona njucie guku niki kiuru atari cukuru akimurona tumwethete muno na ruo muno muhetigitie coke okiona kabathi ngarimie ndimucokie cukuru ngimwira mami ndekuremia ndi muoyo ati nigetha ni githome na baba ti ati ni mbeca atari niguo ndigwetikira kiu githomo ndikwenda na agikorwo Ngai akaheana muoyo ni tondu andu aria thomu reke wikare niguo ndikwenda ucio muoyo wa githomo ndikwenda reke wikare na nyambe njuge okay ngeri uhoro ugo ndiraini courage ati ni wega muno mwana gutiga cukuru na gukaidi muciari riu atige cukuru tondu ringi na ringi riu ni nyonaga korone ndathikiririe mami ugo augite no wari mieri hihi ndangiagirio ndu angiekire na njoke cukuru na ndungi hihi ungiri handu hegega na igire handu hegega reke gikiuge no korwo igire mundu munene muno thini wa bururi uyu tondu Simon ndũgathake nani ni ngeretie kurugama giti ni ugu ngeretie kurugama giti kia MCA o kuu mucii
ni ragirikia na baigire ka wagithaka na ni nyora ni kura manjire andu acio na reke ngure ndamagiaga mutwe muno na ngamera reke ngikuira onacio me bunge icio guo riu gutiru mahuana aigia ni nani performance riu gutui kuru mangindwara riu ri tatu currently ndaika teno gujuge ndutaga wira wa interior maundu mengi gwikira gypsum na kiuguo rangi uguo maurata macio uguo na ni ukoraga tau ni kure ndathi ndaheo contract ri kuna andu moka gwika attachment kuri andi agia kuma nginya university riu ri muna ni ndiyuragia nguria ngai rimwe ngari mamwene ta matharau yani ni giremo ni kuthoma uria kwagiriire ucoke undahege andu athomu nginya kungira athiru ni moke ni mabundithie wira so riu ni na jengi ni ndaraga ngona ni ngoragwo director kiviangu ni batingenyina inia maundu mangi na mangireke njuge riu nuona koro njoke hare kondete kiri guthikiriria mugambo wa muciari uria ri no gukorwo ngai ni angiatemire njira niguo na njira ciake hihi no gukorwo hihi haria ndi thaiciugo ingiri mundu munene muno niguo na ikire mbere kuraihu muno koguo no encourage mwana ucio wi hau uragirira mathereta macio uraigua ngiaria maundu macio ngoretwo kana ndagereire ndugakue ngoro na thikiriria muciari na njira nene muno thikiriria muciari piu ndugetikira kuma haria kuma mugambo-ini wa muciari ikara hau na wikare hau wewe kwamiriria hau tagukumatu wona waigatũka mucii wona watumugurwo ithi ukagire mai na maundu maria mangi no ndugetikire kwagarara mugambo wa muciari tondu kwanja reke ngure kiugo kia muciari na watho na ni kirathimo niguo riu ri ni ndakiugire ni ndikwenda gucoka cukuru na ngwenda riu ni riu gutuika muraia wa kawaida riu koguo riu maundu me cukuru ni ngitigana namo na ngiambia muturire wakwa nginya kibande ndikire riu ni ndatuika muraia mugimo utari kibande niguo na ndirenda gukiruta wira ni wira wakwa mbere ndandikirwo no wa gutega huko Ndio no ari hago goro muno tondu agaciriki thate ona ndoke gweta mbeca nini muno no wa gweta mbeca nini muno tondu ciriki twiri cia hindi iyo ri ciari nyingi muno huko ciriki twendi we no atumira riu nie riu ni atoka ni kwanja na hindi wakoraga itura ri kwanja hau mwireri hatata gutiri mundu gwaugaga mwena wigi gutega wari cerebu utegine wa huko ni tondu ruo na huko mwini ngemitegire thiku ithatu oguonagia riu wari mutegi mukora ni tondu kamera ni wera ukometwara ku ndu riu ni ndakuonia huko wamenya wendo kiriaga uguthi nayo ku riu ri ni ngomekua to ni ngirigia kuhe huko ino na riu wendo kiri na ngui na riu huko ndagutigirwo gwika atia nayo ugacoka goka nayo ruciu riu ino huko nguthie nayo thi ndimige haru ndiramenya ndingirio ni thigiriri na ni gukorwo ina ikirio njega we riu he haru ndathondekete we handu hega we hatari no rugari ucio muingi ati huko ndiramenya ni ngome preserve thikworo ithatu ndugeke uri daga fridge we to fridge to hendi ru to huko na cio ru ko kugura fridge riu ya huko ndo ajita hari na morito makiri ho mahindi yo sai mureke ngwire ke ma shaitani atunyie gicari reke ngwire ngai watega huko tigutiga huko ndacitega piu mutumi wa hau uguo mwirerire etagwo nyina akaranja ari murata wako muno mutumi ucio tondu mutumi ucio ni ngethie ndimukaire ndina tumathina ni ajiguaga koguo ndakinyire hinda ngiona riu ri na tondu maundu ma magutega huko imwe thiku ithatu ndamambirie gwake ri ni ngomathamia gwake riu we ndatega huko riu gwake ngamenya ni ndatega na gutire nengi niguo riu horo ucio ru gwake to ni atuika murata riu horo ucio ngikirikie ni ndagitegire huko muno oginyagia hindi ria ndambirie kuigua riu calling riu ya kuhonoka ibo reke ngwire tondu mucie kwi andu moka gutega huko no kona ni anyita na ihenya muno karigwo atiri ni kimaheaga huko na huko yo ri na huko uka make sure huko ya tuko kwanyu saimori dinakuo dinakuo no huko ria riu huko yo nakafa ikare kana ukimiki kioro ari we ona kana kanyau kanyu ugathi njire no ndukareke mutegi wa huko athina
ona twakiriga gwate tugakaya ndoya nikimekira ini twakira mibangi ati niguo yuke yoka na no wakoraga nini ndahingicaga andu ndendekira marima macio nginya mai kwanje ndake na kwanje hindi ndatega huko weru-ini tondu weru-ini no wamenya kwina tiri umiriirie riu ni ngwikira marima macio mai na ngamenya ino huko ri comokera haha koguo akogocomokera haha na haria muhuko-ini haria gikunia-ini ndina huko ngiho na ti hohu muno ndameikia mai-ini riu gutiri mundu urimenya tondu huko wona ihana mai ndungimenya kana ni umuthe kana ni aira ndungimenya no njitha ndungimenya riu ni ndakirutire wira ucio wegwa kahinda unginya hindi iria rambirie ukigua calling ni ndaigua ru mwathani akinjariria hena mugambo uranjariria ni ndiraigua tu ni ngwenda gwitika mwari ucio Biblia yugaga hindi iria Ngai ambiririe kwariria Daudi Samueli amwitire maita matatu niguo akamwitaga Samueli nake Samueli agatengera kwi Eli niguo akamwira riu ri ni uyu haha ndungata yaku ni ndiraigua kuma hau uguo Ngai akamwita ringi Eli akamwira ihi coka ndigwitite kuma hau ri Samueli agacoka toro niguo Ngai akamwita ringi Samueli agatengera akamwira ni uyu haha ndungata yaku ni ndiraigua niguo coka toro ndigwitite na hindi mweri agikira uguo akiona atiriri itithe mundu uyu uguo ri mwana uyu no nginya gikorwo ni Ngai uramwariria niguo akimwira wona wetu ringiri ucoki ugi atiriri ni uyu haha ndungata yaku aria ni thikiriirie niguo riu ni nani mugambo wa Ngai no wakinjaririe na mugambo wa Ngai ukinjita niguo na ngithikiriria mwito na hindi uguo ndiroka guthikiriria mwito ri tukiri guku ithuothe kwa bari ya tata nginya imwana ciake hindi ndagefundithite ukinyonyuaga njohi kunywa njohi na tuthigara tugitwa kinyuaga hindi iyo riu ni ndiraigua tu ngarigwo tondu mwambo ni urajitari nguhota atia gutiga tunyamu tutu nguhota atia na tondu riu anake atu nao no maragucia ri ngumera atia ona turi gutiga kumera turikaraga atia nao turagikoma nyumba imwe nao na gitanda ni kimwe guku na turake maita maingi tugucagiria nginya uriri guguthia atia riu niguo ni ndakihenereirio umwe uria ndakimenyire riu uyu niwe gute muno uyu niwe ne makuhia kimweke ngwire ni ndiraigua tu ni ndirenda guthia kana guthi kuhonoka kijiru na ndirakigwa no nyende gutiganya mwici no nyende kuhonoka ngimwire tutigithiete rucio tuthi tugakihonoka ini nitugathie niguo tukigwithaniria ngimwire to ni ndina ngucia guthie kanithari ukahe mubuto na wekira atu niguo tugathi kanitha rucio riu nguo yake ndengia kinjigani tondu akiri mutungu hanini ndamioire ngicoka ngithie hau rugiri-ini ngitinia waya nona waya ici cia migua ici tagwo babdi waya ngitinia kinuthu ngeheria meigua yo uguo ngimiogothorania ngikioha mubuto wako ucio niguo wari mucibu wa hindi na wari mwega mucibu ucio ungigithira ucio ungithira ucio we uguthira utige ngikioha tugithie kanitha na tugiko tukiri andu wega muno thini wa dini yake yeji kanitha wa assembly niko twathire wa kieni tondu riu hindi no warutire kiremba ini na no ndi urajuria kiremba ndutirie ati urajurie riu ri ona ndirenda gukuria kana wanyua wina kio aca kiremba ri ndikunyua ndina kio kiremba nguruta atiriri Simon na sorry muno mwirori wakwa ni tondu kaundu kau Simon yakunjuritie na ni ndiganirwo ke gucokerie kiremba nguruta atiriri ni nda tuka gwika 80 tuka gwika 80 hau ni ho ngurutira kiremba mukirua ona ndiruite ndiruite tondu na KCP ndiikite hindi ndiikite muthenya mu kinya mukiuni kianogirie muno na gukiruta na atiriri ni giakura ni cigwatio na giakura na njira ino ndi cukuru ni turathie ukora ringi tugithakane riu ni kinyitirwo ni gitarurirwo ndathie mucii ndikuga kotari na igiri
ciikuo no riu ndirenda gwikira arafu muthee witu ari ngati to nginya na iremba no wakwa ni aremwo ni arega gutugurira na no ameto tukufia kiu no urute by the gigi gya guthiora gudire ndoha aruta gigi gya kurwa be thaici riu ici cianyu cia thaici ugurire ke ngwire ici ya maprofesa tare ke ngwire yo kuruta ke wagite kugurirwo ende ri yo kuruta ni gukiruta ndakwira tondu riu no amenya kinyona ni kirage giko kare muginya ni gukihura ndakingata gukinya cukuru ngero thiu kahu ukahura kiremba ku kana ukirute we hindi mwakonya ni ndirikana kabega mwarimu ahurire ruhi akihura ruhi kiremba gikigwa thi no anyita riu ndirathingina mutu gwo machikuona mutu ro no tuhitha mutu gwo urarigo kana kiremba kuya kana mutu kuhitha kana mutu kuhitha riu ni gakinyire handu gikinogia kione gya tukire muthenya umwe cukuru giki igwo tondu ndikihurire rucini na gitiri kiroma ni ndiraigua no mweri wa mugwanja kwina heho igwo muimu tugandire nona uri cukuru twathiaga kiria twathiaga ni cietagwo PE ni cianyithanagio ka double cietagwo ate tothia PE ni PE cianyitithanagia igoka igiri ati twathaka session igiri kaundu ta kau uguo ikuru inyitanite na twagithiria kwendete mubira kimenya giki nikio kirathondeka mubira kai yini giki nikio kirathondeka mubira ndathire ngioya maratathi ngimahatira hau ona hindu ndihithite na muti tondu riu aya me kiharo riu ndira njukira mubira ungi mweru manathaka kuu ngihatira maratathi hau ngicoka ngioya kiruri gikongo ngithondeka mubira mwega muno ngiumira githaka-ini ini riu ni riu thire ndi mukurino riu ndaumirite ni mukurino riu ndi mundu riu ndoka ndi mundu riu ngioka ngigira kiharo kimuramenya guti muramenya ngioya mubira uria uguthaka ngiwoya ngiute uyu ungi ngiwikia kiharo riu ni guthaka riu mundu riu ri akandora karigu no uyu hindi yo manjitaga Josma eka to ndabundithitio ndetagwo Josma tiu ni Josma uyu watwa kiremba ku ngimura ikiu na kuma umuthi ndikera ku mundu ajita mukurino ringi kuma umuthi ni na ngai uria mukurino karas na rugano rũu ngirikia riu ni ndaruta kiremba na no ni warutire na no nginyagia nyinuke ni ukomenya mutheni aninire thiku ithatũ tari amenye akanjita ngaruka makuraya njikirite ngufia ici cia yero cia sengenge ni ng'ombe ngai gĩaku kĩarĩ na gĩkwate kĩrahananio na yero kiremba ni ndaruta saimo na no nginyagia nyinuke okay na nguona gakobia ndakũmenya niwe muthe no amenya riu ona turerete ari o mukuru koguo ri ni amenyete kunyona ndina kiremba koguo ngika mathabu ngiora riu muthe ndiri hindi ngaikara riu mita 30 hakuhi nawe ni mita 30 kuraya nawe tondu hau ndiramenya riu ri ndukumenya riu ri ni etanaga ngicoka riu kabuti ndamenyete gwikira ngigacenjia riu ni etanaga no ucio wi hau we ni weu amura nania nginya gathauti gacenjia tathi wira wangaria kundagera cukari hau nduka-ini wangari ni mutumia ungi wigite nduka hau haitu Washington mugate na cukari ngagitengera ngagira mugate ngarehe kuriko ni ngakura riu mutheni twacemanirie nake one on one head on correction ndire ngufia na ndire kiremba na ndire hakurira muthe andorire uguo akinjuria tiriri nitho ni na mbara cia ngai ukurehe guku gwakwa ukaruta kiremba njuthia ukaruta kiremba ni ndurite na kiremba giki miaka yothe we ukaruta kiremba tondu we no ugimarite kungira na nini riu ndiraga thi riu hinguke emerie tondu riu haha urandaga gukua ni nguturia riu wonje mwiri ningi rwajita ke ngwire barira ndaremirwo ni muthere ke ngwire yari nene no ona hurite bare yothe mwisho ndamwirire ni ona ungihura ona unyurange maguru kiremba ndigicokia rege riu kiria akorwo ndi mukurino reke mukurino akorwo ngoro niguo no ndigucokia kiremba ringi riu muthenya akigeria gwiticana nani riu aikinya handu kebiri utarathaitha riu guthaitha riu no ngakimenya ici no tiriki kiremba ndigucokia riu waikara wi mukurino
kanithikari uguo tondu ndaigua mwito wakwa ni niguo nduri gwa kurino ni ndiraigua ni mwito wakwa nduri gwa kurino ni Saimo uguo niguo ndarutire kiremba okay na rugano rungikirikia okay riu ri tucoke riu haria riu hakuhonoka riu tucoke riu hau ni twathie kanitha niguo heka muhariki ho pastor athomire no atwiri to tuguthoma athomire ni gutwira atwirire agituhoera agicoka agitwira atiriri maundu maria murekaga ri muthi mutigite kahora na huje ni gore kumutara haha na muthikiririe wega muno we muhuje uraji ndorera tha ici uguo ha kiria session-ini ino ngwiri undu umwe niguo ni wega mukoragwo twi makini muno muno gwitikaraga tutogoragio ni roho wa Ngai hindi turaruta magongona mangi kana hindi turaigirira andu moko na hindi iria turatongoria andu ihoya ria kwirira ni wega ukoragwo i makini muno niguo tondu kwi maundu mangi gwika undu mundu anginyita na gature kamutwite ngombo nginya tene niguo tondu hindi uguo muhunjia ucio Saimo atwirire atiriri maundu maria murekaga ri muthi mutigite kahora koguo mutinero mutige kahora ango gucagia thigara inya muthenya ri ugucagia igiri kagucia igiri niguo angoro unyuaga cuba ithano ri ukanyua cigana igiri koguo nangicemania nawe muriu ri ndai na thina riu ri ni ukumwira ihi muhunjia ndu urakiugire maundu maya tutigite ukahora riu thiku ici ndiranyua muno niguo riu ndiragucia thigara muno riu kaundu kuu ni gaturire ke ngombo muno hari ithui tondu na tuma kanitha hwa-ini ucio no twagucirie thigara no turi ahonoku rwanyita no riu ni twatwika ngombo tondu maundu maya mothe tureka riu twihithite niguo na gutiri kindu kiuru ta gutwika ngombo yondu Ngai arotuiguira tha muno tondu riu ni kwina andu ingi muno matwitwo ngombo ni maundu mau bakoraga andu no maragucia thigara andu riu no maranyua njohi na no marauga no ahonoku nwanyita na angi nginya ni atungatiri very true nwanyita riu horo cio Saimo ni ucio ni ukombo muru muno uturagia mundu na thina tondu wa mbere kagwiri undu umwe undu rutake gutwa ngombo ndu ungeka openere andu othe makionaga nima Saimo reke ngwiri undu umwe na uthikirie wega muno agikuru kunywa njohi ti mehia agikuru kunywa njohi ti mehia na ngugira haha riu ni nguga ni ndi mutungatiri fiu mutungatiri witirio maguta ni Ngai agikuru kunywa njohi ti mehia riu handu ha mai maria makire hau mbere kanitha-ini ngigaga cohi hau ni gakire hoiti cup hau thaa ici akire ko tungiri na ko ni ona tungiri na hoiti cup handu ha mai maya haha uguo Saimo ndi ndigano wanyita kanitha-ini ni tungimenyaga muhunjia witu Guinness ni muthukagira we endete hoiti cup no wanyita niguo to ria muhunjia murata wakwa ugwitwo pastor Wairia riu na ndamugeithia ndi haha mitambo-ini ni muhunjia murata wakwa muno ni athondekaga tumai handu riu ni apakaga mai ma kanitha handu ha gupaka mai macio ri agipakaga hoiti cup ndakwira no wanyita akagwa riu maya ni mahunjia riu hari uguo no wanyita tugakirio hari tugakorwo twi sawa no agikuru maundu macio mothe ni mehia ri nikio mekagwo mundu ehithite na maturaga matwite mundu ngombo niguo na kwiragwo atiriri kindu kiria gitari kiguurie ri maria matari maguurie ti maitu niguo no maria maguurie macio nimo maitu tondu riu ri maria maguurie ri ni maundu maria ni itangika ni maundu maria riu ni fatire gwe maria maguurie ni maundu maria ni fatire gwika ni itekwihithanite na thina no macio matari maguurie ri macio riu ni mo riu ukoraga macio riu mekikaga mundu riu ehithite nima na wanyita Ngai arotugwira tha muno andu aria twaragia uhoro wa thamaki mwega niguo atweherie ukombo-ini uyu na atweherie kaimana niguo muhunjia murata wakwa muno na no ndiramuhoera Ngai muno Ngai amukurie ukombo-ini ucio tondu riu nginya na aciri gake ni makinyire nginya na kumenya ni akinyuaga riu na he kiwango kingi riu ni turagitia maguta no na ithui riu tukiri na maguta maya ri tukiurore muno matigatuike thina kuri andu aria turagitungatira niguo tondu riu ri maundu maria tureka ri kwiragwo mburi nyuaga roho wa murithi very true na wanyita na mburi ni ciui mugambo wa murithi koguo hindi iria ni ndina maundu ni ndireka na ku ndihithite na kuguo na ng'ondu ciakwa iranyua roho wakwa na ni ciui mugambo wakwa ri koguo ikurumirira na ikinyukie o makinya maria ndirakinyukie na itingiona hena thina very true
ikano anyita handu hau na koguo mundu taru ndigwire muhunjo ngi murata wako handu mitambo-ini akiria kiuga ati kunyua ti mehia na nginyo ana akauga nyonia-ini haha wite uguo no anyita uririkanage we wi muhunjia na wi murutani na mutarani wa kigo kia uthamaki wa Ngai na kuri andu marakwirorera hau uguo matare na stamina ile ciagiriire cio horo uyu koguo mundu ucio angia gutaukwo ni horo ucio wega ri hembe wa muhanda aguthikira fu na ni aguthikira fu na ni ekunyua na ni ekuga na muhunjia witu ri na we ni biokorio we no yokorio tondu mandiko ma Ngai mugaga uri ukahitithia kamwe gatutu agekirwo ihiga ria githeingi ihigo ria githeingi ngo na gutira andu magakorwo na ituro inene bwana Saimo tatungatiri niguo atungatiri na arithi ni magakorwo na ituro inene muno ituro riao ni ria mwanya niguo tondu riu ri we ni uwi no ugatungu menyete ri riu ri ukaga kurutiria kumenya ku wira ukamenyera kiugo kia Ngai na ukamenyera Ngai exactly very good riu ri tucoke haria niguo riu ni twakihonoka na turakegucia thigara no turakinywa njohi na no ni ndakinyire handu tondu riu ule twahonoka nake nekinya handu ni aremwo ni thabari riu ni anyua biu ni ndathire ngigura thigara na ngikiminyita ngikigwa riu ino thigara kuma umuthi na igukugucia na ngunine no umuthi we niwe wa mwisho ndikagucia thigara ringi magego maya makora mono guo ri mothe mari ma brown ni guthambia ndathambirie magego riu ndatiga riu kunywa thigara na ndadecide ndatwa itua ati ndiri hindi ngagucia thigara ringi na ndikenda maundu macio ringi na ngiambiria gutuika riu muciari wa mwanya niguo ndikire okuria gwa tata tata ni akinye ihinda anake ake riu ni mathii othe ni twatigwo riu nake na muriu riu ri ni mahitania na mwari na muriu ni mahitania na mutumia wake ni athii na ni atigira muriu kana ga kairitu no anyita sorry tikumutigire kumutigira nyambe njoke haha ha riri nona ni ndirakinya tata ni athii Eldoret nake mutumia wa muka wa muriu ri ni mahitania ni amba ni athii ni twatigwo guku mucii nie na muriu uyu muranyuaga nake riu ungi mukuru no nake no murebi muru muno na ni ahuraga muno reke ngwire ni ahuraga bara njuru muno tondu ni angianjugutire nginya muti ukagutha kuguru tondu mundu ucio aturaga ena roho wa uragani kuma tene mucio ni acokire akiuragwo ni akuragwo tondu ungikoraga mundu na ruhiu ukoragwo na ruo nima ucio ni undu wiho kwi maundu mangi mekikaga indirect ona korwo wathonge wari wa Musa ri nginya muthu no uhuthikaga ngirora wega muno tondu nikoraga mundu angiuraga mundu ri onake ni uragagwo niguo riu ri nuona twatigwo nake guku mucii na twatigwo na ng'ombe nake riu ni gutwira ng'ombe ni gukama na maundu maria mangi tata Eldoret ri ni ndamurinie maundu maria wanyuki areka guku guo ri ni maundu maritu muno na ni ndirona ta tungihotana nake akinjira kiriririe ni ndiroka ni iguaga wiru muno ni kuona riu tata ndigire nyumba iyothe hindi riu ndakinyete kuhingagira kariko riu ni andigagira nyumba iyothe ngaikoma wega ndire na thina tondu ndake muri tata ndahonoka ni ndina maundu maingi uguo tondu tata uguo riu hara tata okire ri agikora nake wanyuke ni ingatire mutumia ri ni amwaririe muno na mutumia agicoka Saimo acoka ri ni twaikara ni twahuruka riu ningi tata ni anyitwo ni thabari ningi ni athii na ni atiga poisonwo ni muriu ati guku ni ndehaga andu guku mucii na ringi ni ucirika ringi ni ugugiuka ni ndaheagwo ucirika na tondu ndenda gukura kiroho ri ni ndiraigua tu na njerirwo mucii niwe ni wega riu tata nake akagutaukwo ni andu a kanitha na tiguo guku ndahonoka no kuo tata athoma no mu KAG wanyita niguo riu ri akiona riu ri uguo acirika maroka guku uguo ni mariuka makua indo guku mucii ngiru agitua guthie ringi Eldoret ri atigira hinga nyumba ciothe gitigwo kariko
nä twagianire na mwanake å cio wake må no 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 o nginya ngä kinya handå ngä ambä ria gå thaitha Ngai ngä ra Ngai rä u nä ndarega Saimo ngenda gå kwä ra atä rä rä nä ndathire wä ra hä ndä ä mwe na rä u nä twakinya handå tondå Saimo wambe å menye niä gå hä ndä ndakuä te tä å gakua aya niä ndakuä te na ngani na thikå 6 Ngai we wagä karire kwä Jesu Jesu anigire 3 rä u niä ngå ciria ngahinya wakwa wakä rä må kä ru må no na rä u nä ndakä rä mä hingå rä hihi nä no korwo ndakä rä nginya må bangä ra maå ndå ma kwä ragwo kå rä a kwa ngoma kå rä a kwa ngomi iria tondå ndaukagwo ngoma nä ngomi icio rä u nä ndakuä te na ngani na thikå 6 na ngambä ria kå nunga na ngå kua na ngå rwara na nguä na gå tirä må ndå å kå menya tondå gå gå thiä atä ta ndarä ria rä u ndä renda ngå he rä u rå gano rå rä rä tata nä athiä nä andiga riko nä ahinga guothe nä ndacokire ngä ona wä ra wa kä barå wa mä ako na hä ndä ä rä a ngå gweta å horo å cio nä njiguaga ruo rå ingä må no tondå wä ra å cio wothe ndarutire nginya må thä å må ndå å cio nä andå bia ciakwa mbia cia wiki ng'ima nä andunyire na nä ndathiaga handå haraihu må no tondå gathabarä Saimo å gå kä ra thaa 10 na ndå te cai å kanyita thabarä gä thaka na mä ikå rå ko na mä ambato å guo nä getha å kinye wä ra-inä thaa 2 ndå kae gwä ciria nä handå hau nä haraihu nä haraihu warä haraihu må no må no må no må no må no tondå ndaumaga kå ndå gå gwä two Karaũ ngoka nginya handå hetagwo Shakareri na tiga Shakareri handå hetagwo Reri ha Wambui wa Kĩbakĩ mũtumia wa Kĩbakĩ ndokaga magũrũ nĩ handå hanene mũno tuikanie kabuteni guothe ũke kĩhũrũre guothe ũkĩte ũcoke wĩingĩre na kuu thĩinĩ mũno nĩguo na ngwĩciria thĩna ũcio nĩguo watũmire niĩ ngarwara ngĩruta wĩra kwĩ Jumatatũ Jumaine Jumatano Aramithi na Jumaa hĩndĩ ĩrĩa ndainũkire Jumaa hwainĩ rĩ ndokire ngĩhingũra nyũmba yakwa tondũ no ndĩkĩmĩtire nyũmba yakwa tondũ nĩkuo ndagĩikaraga nĩ tondũ wa mĩnoga rĩ ngĩhinga mũrango nĩ ũrĩ waingĩra nyũmba ũkaigua ndũ no ndũ ũngĩ ũkaigua wambe wĩrekie gĩtĩ-inĩ kana ũrĩrĩ-inĩ ũguo wambe hurũke koguo niĩ ndaingĩrire nyũmba ngĩikarĩra ũrĩrĩ wakwa na warĩ ũrĩrĩ wa cuma ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩrĩ wa cuma wĩna maspring mawaya maspring rĩu ngĩingĩra ngĩikarĩra ũrĩrĩ ngĩcoka ngĩkoma ũguo ngĩtambũrũkia magũrũ ngĩmaigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ ati nyambe hurũke nĩgetha njoke rĩu ndahurahurũka njũkĩre rĩu nĩgetha ngĩruge ndĩe Saimo ũguo ndakomire ũguo ndakomire ngĩhoria ũguo ndorete igũrũ ũguo. What do you mean? Yes. Na until today ndigĩkwĩra kuma ndahorio rĩ what happened? Me I don't know. Ndiũĩ tondũ ndiacokire kũigua nginya kĩ kana atĩa ndiacokire nginya na kũmenya nginya nĩ kũndĩ nginya nĩ kĩ nĩ ndiamenyire 6 days. What? Nugu ndakomire rĩ ngĩtũmũka mwĩrĩ wothe na gũkũ gũthutha ngĩtũmũka guothe ngĩironda guothe ũguo na njikarĩte kana ũguo na handũ hothe hahutĩtie ũrĩrĩ hothe hatarĩ na igũrũ ngĩtũmũka ngiumĩra ironda mũno nguo iria ndekĩrĩte rĩu ikĩnyitana na mwĩrĩ ngĩcoka rĩu ngĩhana tarĩ gũitĩka nginya maitho kũhondera wanyita rĩu ngĩhana mũndũ wathiĩ na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu rĩ na ngĩambĩrĩria kanyũmba ĩno ĩtaroka andũ rĩu kũu rĩ gũtiaceragwo hĩndĩ ĩyo niĩ reke njuge ũyũ mũtigirwo nake ũyũ nake nĩ mũndũ wa kũnyua na arabu mũtumia ũyũ wake rĩ tũtiakabanaga nake mũno onake reke njuge tondũ rĩu nĩ andũ arĩa akanu na nĩwe mũno wĩraga tata nĩ ndĩrarehe andũ gũkũ koguo tũtiakabanaga nake koguo niĩ gũkũ ndĩraikara matiũkaga o tondũ me hanene nakuo
ti handu hanene ni ta handu heho guo ni ta na ni ta di giheana ni ta kido almost kido 600 meters le me mi okay leo nuko matigeti dire magiuka kugate ne go kamatigeti daneire leo ri thiku ithatu ni cia thienda mbiria kunuka ne ndirikanaga wega muno haria thiku ithatu giuka guthira ri ni ndambiririe gucokia fahamu kwa ubari kuriuka riu ni ndariuka riu na ndugu menye kuriuka guku nguriuka na ndiuke na ndumiriri riu ni kuriuka na ndiuke na ndumiriri okay ocia muci uriku uyu riu ndorete iguru guo ni ndiraigua ne hinguritie maitho no ndirona gibii ndirona kindu ona ki ni ngwenda ta ungirora ta womwe haha uguo ri ni ugibii kiu urona uguo utumurikite uguo ri gibii kiu urona uguo no andu ngiona thiini wega no ni rona utheri uratuma haha uguo hakohe hathaka muno na hehega riu ni ndonaga ni ndirona ni hinguritie maitho no ndiri kindu ingiona ndirona hoiti theri kihoiti maundu mothe ni hoiti ni mothe arafu uri ndio hau uguo ndio ngigieka nikikare kijikite nginya moko ndiramaigua yani ndurahota gukira riu hindi iyo ndirahota ona nginya ndirariku nginya kamwiri wakwa wiku okay ndirawigua ona ki kebire kuigua heto thauti ndiraigua nja he mundu uraria ube ukwe mutumia woka okay oka etana kuria riu kuria kwa my cousin gutiretikwo oka riu guku kurora kana ndikuo okay no wanyita oka kurora kana ndikuo akora riu kuona kuo gutiretikwo okay no aguriria ha murango-ini araigua muruki uho urauma hau ni muruki muru muno di kana Simon gwete uguo to okay juge di kana rwathi handu mocarine itathambagio ina giko ukaigure enungaga ta hindi mwe ndathire Mombatha tugithie kurora mundu aringitwo ni ngari ha Mombatha ni ndi ndona uguo maciini makwa ugakora andu maigitwo itanda-ini uguo no drip cio mekiritwo na itanda ta cia thibitari ndaingiririe uguo na ni Simon Rekengoni uguo uranyona ni ndi mundu mumiriru muno ni una mundu ndagitari tugithie handu remo ni guthinjani ni ngumwira he nguthinjire ona nginya postmortem ni gwika mundu ndivi thina ndire mathina mau no ndatonyire mochari ya Mombatha ngigwa thina Coast General ngimaka muno na ngigwa thina muno na ngihota gukiriria ngiuma nja ni uri murukito ucio niguo umaga riu hau tono iguru uri mwiri wakwa ni mubuthu ngihurite mangu ng'ong'o wothe na thutha guothe riu na niguo ni ona ndigagwo angikorwo ndakire mundu no muna ndakirite muthenya ucio itanagiuka gugikua ngiugi uguo ri ona bata ndiagithiite tondu ndimenyaga ni atia kwari tondu maundu macio reke nguire kadubete gagikahuo kiru kia mbere mwathani atandwiriire ngamba kumuria cio uhoro wa muthenya ucio ndimurie hindi wambite kuhoria ri ta njira maundu macio maria mekikire hau mari mariku tondu ndiagithiiriire bata munini ndiagithiiriire bata munene for 6 days wanyita na ni undu uhoro ni undu ramenywo ni andu atiriri nduthikiririe tondu he maundu gukwira hara ni ukumaka ona mwiroreri ni akumaka muno tondu uyu guo ni utumaga nyumiririe muno no gatuma nyende Ngai muno piu ni utumaga ngoro yakwa yumiririe muno nuona riu ha he mundu woka na ndambiria kumuigua kwa ubari riu ri na ni haranunga hindi uguo uri nake kuria egwitanaga mutumia ucio ni okamurika niki haha niki kuranunga u kai juthi aratigire guku atathambitie kai eku riu ri kuma hau niguo akimuri ona ndimuonete thiku ta ithatu itoko na mathiete ithomo iria ciao mathiaga ndiriga kumuona riu ri na keru wanyu ke ikorwo ni yoka riu my cousin ni yoka oka ri agikora mutumia ucio akimugeithie gukihana ati ni kwega muno
Riu ngukite gukimuona ona we ngwendaga tondu riu itinga ritu ritiraruta wira na nitukwenda guturorere niki na ndirarigu ni kiratuma guku nugi tondu riu ri kai juthie ku ona ndirigite kumuona to nake riu uyu rorio ri ni mundu wa guko tuku riu tha 8 muriu na rucini akaroka kumbuka agathie nigetha makarute ngaroko iria marutaga ndikani cia mirago kandi cia ki ni saimo ndimenya ndi roko ici ko cia ki ni ndimenyaga riu ri niguo riu okire makiaria hau uguo ri agiuka tondu riu hau murango-ini tondu ndukina ici cio ndekirite kimuringiti agikia guko kigua kuburi agicirie eherie kimuringiti kiu ri arore ni ki muruki ucio ni atia wanyita agitua riu guthi kurora mutumia nake uyu wokete riu niwe wokire kirora gicuthiria ona njuthia haria gitanda-ini akomete hau ona ni Josi ona ndari ho ni ucio muruki ndari ho ta morore mbwire awirwo handu yari nene murango ucio gituo andu magioka murango gituo magikingira mundu ahutagia gwa kaumanja gutio koimanja mutumia ucio tondu onake ni mutumia wendete Ngai ni aririre muno na no ndiramaigua uyu gukite no rarega gukira niki itarakihota no ramaigua atia ndiramaigua kou bari ndikaniro igua tu ukaigua andu ni mararia saimo ko tari wathie handu thibitari gwakora mundu arwarite hakuhe gukorwo ina koma riu ri ukaigua andu makiuga atiriri uyu ona akondara hota kwaria ni araigua mwaririe ni reka atia ni araigua kou bari mundu ucio arwarite ndari nundu ungi aikarite uguo angatharite riu mundu ucio riu no he tuthauti riu araigua no gucoka wone eka kaundu uguo gasaini fulani umenye mundu ucio ni araigua ria mureka ate muroiga riu ndaigua kaundu kwa ubari riu andu mehaha uguo na ndaigua makirira uguo na ki riu ri muthuri muno waingirire akihumbira ndikanirwo no uria mundu waku ahumbiragwo he my brother wiho wirigite gukua gwitondu ni mathiangite kenjuge erigite gukua agakwira mucii gwake oragirwo ni murimu wa cancer na njugire haha uguo mitambo-ini ati Ngai uro turaga muoyo muthenya no ugakinya ona cancer gikuo giayo no gigakinya cancer no igakua to ni akuire my brother ni ndendete muno it is very painful ndamwendete muno tondu ucio no watigire waigirirwo thumbi ni baba agikua ya gutigwa kirora mucii na cukira ikuo ni cancer Ngai aromuhe kihuruko kiega riu aroma makoge kuria kuraga riu ri my brother ucio ri erire mutumia yake atiriri ta humbira ndiguthiuririo muthi ndeka ngome hagete-ini na nyambe ngwire undu umwe ni kugwetete uhoro wa ukombo wa kwihitha tuthigara twa ndi kugwetete uguo my brother ari no ukombo ucio wari moru muno na akiri mutungatiri mwathani akomio muno riu ina no ukombo ucio wa tuthigara tu twona riu riu thina ucio ri ni wa muthukirie ndie kana ngomita throat kana ngomita ati mumero yana cancer ya mumero iyo ni ya muragire tondu wa kugucia thigara muno riu erire mutumia ke ndiguthiurire ke ngome haha na tafadhali tondu ndirona ta gukira na ihenya ri na ndigutinda handu andinde ngiguthumbura ri humbire na uhumbire fiu na uthinikire mutwe piu undu kaheho ona kanini gatangiingira mutumia akimuria ati nguhumbire ati humbire uguo ndirakwira koguo athinikirie muringiti nginya mitui-ini agithinikira fiu noguo niguo my brother ahurukire kai toko ni rera agire hihi riu rucini ri mutumia mukorire hau uguo ni aragithire rohoi riu ugunani niguo muthuri fulani ingirire akigucia muringiti tondu riu ni tukiaraga urire tuokira na kuma riria ndagiukire riu giuka na gukihuruka ri ndirakiarurite uriri miringiti irari intact koguo oire muringiti ucio kiwiki uguo no uyu ungi akiwiki uguo yothe riu akimikunja uguo gikihana uria mundu akunjagwo arikia kuhuruka riu tata riria ahurirwo thimu ri augire ucio ndangikua ona ndingihurira mwaru wa maitu thimu mamu wanyu riu ngumuhurira thimu ndimwire atia
mwana wake arokira okugura moko-ini makwa ucio ndangikua ucio no nginyagia akorwo he kaundu no ndangikua okay ucio ni tata wari uguo riu ri Saimo andu ni pirika borithi kihurirwo thimu ala na iguka na ciuka na ngari na irugamia ro hau nja tondu riu ni agituika police case nema riu borithi ria ciaingirire ri gikira nyamu iria magikagira cia moko riu magiuka na ndiramaigua undu movement yothe rekwo riu ni ndirameigua no ririkane ngurire nginya maitho ndi kiundu ndirona ugibii githeri na ndike nguire witigire mathira ta macio maria ungigerio kiundu ta kiu reke nguire hari ugokirira uguo no wende Ngai muno reke nguire tondu okay mundu ni abundithagio kumenya hari muturire ungi kumbe ni hari muturire ungi tigo uyu tondu reke nguire ni ndacokeire njira akorwo ndiari mukinyu thacite ndiari mukinyu ndagicokeire njira ipiu tondu reke nguire ni gutiru ndungi ni ndamenyaga na ukiri-ini uraigua mundu ero ni athii ukiri-ini ni maku ukoragwo ukiri-ini kuni ukiri-ini tondu ikorwo ndaikarire thiku icio ciothe ndiriaga ndinyuaga ndikaga atia ndithia bata ndiukagira na ngirite oro hau riu no hure muhuri njuge kuni ukiri-ini andu mathiaga no ukiri-ini gutire wicirio gutire wira na gutire ki na nikio kwiragwo bibi wega ugithoma thiini wa Ahibirania 11 muhari wa 9 Biblia yugaga atiriri ati undu uria ona wa gwika Saimo uwike na kio muno tondu rucio ni mbirira na mbirira-ini gutire wira mbirira-ini gutire wicirio kuni ukiri-ini mutheri niguo no wanyita Saimo riu ri borithi ni cioka ni ciakira nyamu iria ciao na riu ni kunjoya riu maranjoya riu ni kiimba maroya okay nigetha magikie ngari-ini muthigari umwe niguo uragia kuria atiriri huyu wanakana nani huku ati haikarage wika na wanatembeaga na nani ati huyu akona marafiki wengi lakini sasa wengine sasa hata si wa area hii na ginya hindi yo ni ndiakire na thimu hindi yo riu ndiakoretwo na mwathani akirathimanaga thimu hindi ndiari nako niki kiguaga ataramu makiuga ati maitho maitu makoragwo me kamera ati taru uguo ndirakorora uguo kana ngarora ngirathi icio uguo ri niguo ikihinga maitho uguo ri image yo ni gutigwo maitho-ini ugituka no nginyagia riu ngeko postmortem nigetha gukimenyeke mundu ria ndai nake wa muico no that's very true na nigetha gukimenyeka kana ni poison ndakiheirwo niguo no muthigari umwe agithie kunjoya uguo uria riu na kamukondoro uguo ri niguo ndagarurire ritho uguo ngigarwa ritho akirigwo ai ni ndona urue kana niki mundu wagarwa ritho atia akirekia ngigarura ringi akiuga ii mutu haija kufa ii haya mutu ako hai mutu ako haija kufa riu andu othe magiuka riu nika riu ri nigu utangikirwo ni ndagika gutikire ambulance gutire ngari igwitetwo ya gwikua murwaru ira i hahu ne ya borithi ya gukua maiti koguo ngari ire kuguo ndora thibitari no riku ito ino riu niguo ndoirwo na riu na mukondoro wako wari muthiru muno na thutha ucio ndacukire ngicoka gwa tata after gutuika mutungatiri riu ngioya mukondo ucio ngiucina na ngiwathiriria kwa ngoma kuraihu muno nigetha ndukanakomerwo ni mundu riu ni icokio ndatinirie ngithukania ngidisconnect kana gina mundu ngiuga komera handu hau hihi akaeniheritiro horia niguo wanyita kiuga kuma umuthi ona gitanda giki gigakoma mundu niguo akagaya muoyo uria utathiraga muoyo wa tene na tene amen ndarega uhoro wa gikuo na ngidisconnect mundu macio mothe tondu nake Ngai ni mwihokeku kwiragwo ungita mukondu na kanua utamukia undu na kanua iyo ni mbeu yagwa uguo yeka ati wahanda niguo na ni ikuraga na igaciara niguo kiugo kimwe gwikoragwo ki mbeu na nikio kwiragwo atiriri ugitua kwari kiugo ugitua kwari undu wothe uriagia wicirie muno tondu no warie kiugo either gikorwo githina kana gikorwo kiri uteithio munene muno kana gikorwo ki mbeu iria igaciara maciaro maria ukagaya rucio niguo riu ndagitwarirwo thibitari na ngigitangikirwo muno gikirwo mai na Ngai akindeithia na thutha ucio thutha wa ukihona ngigicoka mucii ni uguthi no hone na nduike mundu uguo ndu wa mukuo ni nguriuka ni ngucoka muoyo ni ngucoka muoyo
na andu ona tiko guo na andu moka thibitari ri ni wakoraga andu mare muginya ni kunguhiriria tondu riu amwe ni mariguite ndi mukuo uguo ni uhoro ukumenywo ni andu othe uguo no kierie ni kuri andu mara atiriri tereke nyambe nguire ni ndirikanaga wega muno he muji murata wakwa no wagirire tucio gathi kwa media ati ndagathwo ati mwanake omwe gukua na kuriuka gwituka tucio ni kuhura kanitha muno ni na cio dini ni ile maundu ni kuhura kanitha muno na ki riu ri andu marahe kiama akigiria ni wiru riu one riu gutiaga wiru ginya kanitha-ini andu a wiru ni kuo kuiru ria mwi kanitha ni kuo ni gwa ngoma exactly ngoma ya wiru na hari andu mokwenda gukwira Saimo kaba ucemanie na muragani ugukana ucemanie na murogi umenye uyu ni murogi tondu murogi akorogaga once akarikia nawe na mundu agukuraga egukuraga once akarikia nawe no mundu wa wiru no hinga mundu wa wiru ni kindu kimwe kiru muno Biblia wega atiri nyambe ngwire Biblia wega wiru ni kiuria kia mahindi no kiuria gutaririe te gatari ta kiria ta cancer ona ta cancer kindu kirakuria mahindi kindu kirani na mahindi wiru ni kindu kimwe kiuru muno ni kindu kimwe gwati na ndona kindu kiuru ta wiru mutukanu no honokio mundu muhonoku mutukanu na wiru ndona kindu kiuru kurutira wira uguo ni mwathani mwega ni honoketie Jesu ni mwathani agacoka o rimwe akaihuro ni ngoma ya wiru niwe ucio no ngimuona oro haragana ngimuona hau akiugithia ameni hau ngomuraraga uguo nda kumenyega ni nake ucio ngumuthira kirima ucio ndiramutu uguo ni kumenya Ngai ure hoyaga ni Ngai reke ngwire wa muira amenye ati Ngai ucio hoyaga ni Ngai uthiaga mbere ndakwira ona maandiko macio makiugaga mundu uria mwaganu ari onaga uguo ngoro yake igathitana akaha riri ringi akairiria exactly na meragwo atiriri tigai kumakare tondu wa gutugira kwao ona gikeno kiao mura ni akenu muno ri mutikahigike tondu uguo makeneto marituma mate uguga atia magatoma maimao tigira kuga hau niki ndwirikire mutungatiri akire Bible yo we urenda kuhonoka kwe Bible ndirare mu ni kugweta handu ona gitugira ahutie iguru no wira watu magatoma matome utamenya mwacio wa gweta mao riu we no wauga ni maima ni Bible tirie riu ri mundu wa wiru niguo riu kondu nikagire gutrend ginya mitambo-ini no kuma turo-ini macio negatrendire muno na nigugatha Ngai muno ni tondu thutha ucio riu ni ndagire na igweta muno muno nigutuika cerebu muno urakuite na arariuka mukui na muriuki no wanyita thiko ithathatu na kanunga ona ni ndirikanaga wega muno kondu moka makanju tatuire atiri wathi kwi Ngai ri urongie kuhana atia ni muguo kuregwa atia kwi mundu nderire atiriri ayunomo riu ni ndeto ciakwa Ngai gikuhiri kuri ana gikorwo nginyo na thurire 28 ni mahithirwo uhoro wothe maki ucio wa Ngai riu ni ndi riu ni menye riu ni niguo ona muri gugituikaga ona kindui riu ri ni ndi riu ni getha ngikimenye niguo ni ndagire na igwete ria rinene muno na hau niho nginya bara ciakwa cigi utungata cikwambiriria bara yaku na shaitani ni yambiriria muno na nona ndi mundu mwithi muno hindi yo by then ndari na 24 years ndire muhikanu bado ndikirio mwanake ona nderuici urona turikara tukienjagira atuthinio ndiari nacio ndario kamwana oro uguo kibande ndiri riu no karigwa 24 nduri kibande riu ri gakiruta gutondu riu tene we no ure gwakoragwo wabe unyite atiriri tene ona kugia na birth certificate micii imwe kana ciari imwe kwari undu wari ciarirwo nyumba riu bathi uraruta ku riu atia Saimo ni ndureke nguhe rugano rura ndoire gibande umake tondu ni Ngai ni gibande giakwa kiria ngoragwo na kiumuko nginya umuthi njugani ndakionire through miraculous uguo ni Ngai tu wendire ngie na gibande no korwo no muthi ngituraga itari ni Ngai tu ure wigua kana hithi ngihita igoti-ini njuge ure gukiragwo ni getha ngione gibande niguo ndirikanaga wega muno he muthuri wokire ndikugwa tata muthuri wari na murimu twitaga epilepsy murimu wa kibaba na muthuri ucio ari mukuru muno ara hakuhi miaka 80 riu ni ndi nyumba hau uguo na ni kwaurite ri ngigwa ngui gikuga na kurugiri-ini niguo ni mathaa imwe guthi kurora ni muthuri wiho mukuru utiganu ukorwo na kiremba hana baba kihara giakinya guku na njuire cia hoiti take yuria no
urajuria no wado nyitire ngui nginya renda kunjikeria mukwanjuria naguo no andu a murimu ucio me mahasira muno ngimuria ngai muthene niki urekana kuu muthene thoguo hingura gate nyingire tuonane nawe kirigwo ngai riu no uyu icire ndeimoro ni cia kuri riu ri ngikihingura gate akingira niguo riria aingiririo guria ndamuririo guo akihorera ngimuria niki baba itu akijeta bogi nyumba wambe uhe gya kuria Simonya begure ndire ndagitari ndiathomire maundu macio tondu gigikurire ni ndiagithomire na ni wega umenye ni mwathani andure ndagitari ni mwathani andure ndagitari na njira iriku maundu ma muthiro na ngigerera haha uguo ri ni ngure tungi interact na mandagitari muno muno okay na thutha ucio na akorwo ndihote guthoma githomo gia cukuru ri kia nomo ndathire githomo kia Bible school na gika theology okay na ngihitimu na diploma okay nikoguo ni ndahotire kuhitukira maundu maingi muno maria matumire njuhige muno okay ngimenya mundu wa murimu wa kibaba ungimuhe irio ahune muno ni ukumuraga tondu arikia kuria no kugwa gwana kagathara ni undu wa kuhuna ni ahuna makiria ucio ndu mwe ndamenyire hindi iyo tondu ndasikire more information nginya kuma kwi ndagitari na makinjira the same kaundu kau uguo muthiri ucio ndamwingiririe nyumba ni tondu watha ciakwa ni ndamuheire irio arikia kuria thani imwe gamuria no wahuna hinyongerera ngamuongerera no wahuna akiri na thani ya gatatu muthuri ucio no kugwa gwire ni ahuna makiria okay ni ndahoire muno tondu rauga ngai ni no urehere magerio ta maya undutire mundu ngururutire ukimuragire guku nyumba niguo we ngai ukugere no ani ngere no tuma no gia fiu tondu mani magerio makiru niguo ndenda gukwira ngirikia kuhoiru ndahoire kigwa muthuri ucio ni akira okay ngimuhutia ngigwe sawa na ngiona ni ukira agikarira giti kimurie niki akituria kari kikiuru niki kia gwithio guo othe ona nake ndararirikana niguo kimwe ni ndio ukira uthie toro ndamunengerire gitanda giakwa okay nigikoma giti-ini akome tondu no ni muciari wakwa akome na huruke niguo na gutire kindu kiega ta gutuga mugeni tondu bibiruga hindi ro gatuga mugeni ni ugatuga mwathani Jesu utekomenya ni ma na njugaga andu aria othe magwataga mugeni ugeni mataragwa tiriri ni uthamaki wa ngai magwatite ki magwatite ugeni tondu rukamenya ukigwata muraika ugeni rukamenya tondu muthuri ucio wona ucio ndagwata ugeni ri no woka na gibande giakwa ucio niki guguthi tondu ru no ndamugwata ugeni ni ndamunyita wega muthenya uyu ngiri niguo ndacokire kumenya ena gathina ka meciria koguo tukiarangi hau uguo niguo ahya turugano tuingi hau uguo hau riko-ini hakiri ikinjira ndimutware borithi niki to kuu no kuangionera andu ao ngikimwira ke tumagare tugithii uguo tukiumagara tukiaragia tukenete ngimutwara nginya borithi ngiri na thigari icio na igikena muno thigari icio ikiuga tutire tona mwanake ohana tawe niguo ukoya muthuri wa githemba giki muthuri stubborn yo gaikara nake ngimwira ni baba ngukimwika atia niko ngimute niguo mune no ata muciari wake ndungimute makinjira mutware gwa cifu githe gwa cifu ti hari mutware ku ngikimutwara gwa cifu ngiaria na cifu na ngimwira muthuri ndiramuonire no ria ndaire nake na ndauga ndimurehe guku ndathi borithi manja ndimurehe guku akinjira ni wikite giko kiega muno akinjure igikwandikira marua ri no mutware thibitari Sheba ngikimwira yeni uri muciari wako na ndire hindi ingimurekia njira uguo niguo ndekire ngimutwara Sheba thibitari ndagitari hindi ya mamuonire manjiria atiriri we tonda gukuria atiriri ucio ni thoguo ni wamenya muthuri ucio arorire guku thibitari ngimurita kiwi uyu muthuri arangorire mucii ona ndioi andu wao ni ndioi andu wao ni ndimoi na nikio giatuma ni ndimurehe guku thibitari nigetha tondu nyambire guthie borithi ndema borithi ndatumwo gwa cifu anyandikira marua nimo maya anja ndimurehe kundu kuriku makinjira muthuri uguo akoretwo guku na andu ao ni morire makimutiga na tumucarinje tukamwaga tutie kurera thire kimuria atiriri murwaru wa githemba giki akauma thibitari ati hau mwi guku thibitari no guo ina security ina soldier
riu ri angihota angiuma wondiete na atuike ati ni oima gutari mundu urarora andu agithemba giki we ni ndagitari makenda kuhumbira tundu na makenda guthika gwika ati kuhitha maundu uria mekaga ni oirwo na ihenya muno na akiuga ni guthecwo cindano ni kuri na thina munene muno no mwico mucio ndamutigire ku riu ngiuka kuya gibande ri nguthie gwa cifo nigetha akihe marua nigetha thi gwa ibande cifo ri niarandirikana Simole kegore gutikiru kigato gutongorira roho wa Ngai Ngai agikumurika uguo ona ungegera ku urathio hingurirwo mirango uguo gutiri kindu kiega ta kumirania ngoro na Ngai niguo na undu ri uthe ugeka wi hitho-ini Ngai agakurihira kirima iguru gacumbiria uguo andu meroreirie uguo niguo na niguo kwira gwatiriri gugu gukurio kuo mutho wona gugu gukurio gweka kaundu gutikareke kuo mutho kuone uria wekate weka tondu kuri andu angi mendaga muno kugocwo na gucokerio ngatho to mundu macio mothe ni ndekire hindi yo ona nginya guti mundu na nginya nderire ndokire ngikira tondu ndo ndeyuragio ni nyuna ndatirwo na ngira ndo mekundeithia naki githindie kawega nigetha nigetha Ngai akandiha ona Ngai agikaigua ne kundiha miaka 10 ri hatire na thina kana miaka 20 ona gikaigua ndekundiha kare ciana ciakwa ri were ni good riu ri Ngai ni agikinyire hinda ria kundiha na Ngai ekundiha riu kwambiriria hindi ibande riu cifu ni arega kuhe gibande anjira thie gitu kina ngofu na ni ndathie riu ona ndaigua riu ni ona ni ndaboeka na riu birth certificate ndire wambe nyite ni birth certificate yakwa sai mudira meire ndi mugima uguo ndina nderu uguo niguo ndiro birth certificate yakwa ngihangira passport ndakora muthe ndamwendera kuya gibande ri anyandikire kandi ya gibatithio akinjira thie nayo yo ni ukuhithia gibande ino ndatwarira cifu kandi yo ya gibatithio no gutarwo atarurire anjuririe we mwana gikogurukaga niki giki urandehera haha ngwitie birth certificate undehere kandi ya gibatithio hena ngurani ya birth certificate na kandi ya gibatithio na kimitarora yake nui maciburi mwe na andu arutia wira thirikari mwe mako mahana kindu mako amwe maihuritwo ni daimono ya githemba mundu ucio no akorori uguo yani kunengerea gucokeria ratarora yake riu nuona riu mocio maundu maria eki na ndaigua riu anina hinya na njira nene muno aninire hinya ngigua ndire no ndungi juma hau nja ngeikarira kahiga Biblia yugaga hindi imwe Jakubu hindi ria aturite kwa Labani etoro uguo akomete akiona iguru ria hinguka nukuririkana karugano kau akiona iguru ria hinguka na akiambiria kuna thi njeru na iguru rieru nwanyitha riu ni njigerete ngiambiria kuririkana ndumiriri ya Jakubu ngiambiria kuna mirango ni ya hinguka na ngiambiria kuna iguru rieru ria maundu meru marekika igwa mugambo wa njira coka ringi thio muririkanie muthuri uria ondiarire marengu ngiukira ngimuria bwana cifu muthuri uria ndarehire guku ni onirene ndi kaingi muno andu athuri a tene mekagira maci makinya haha andorago akimaruta we no warehete mwanake guku ngimwira ine nie niwe uka akio akaramu akiandika marua akinjia tora kwa ibande gutora kure kwa ibande ngiandikirwo ndagika thutha wa thiku icio ni gibande giakwa ndai nakio muhuko tangigoca Ngai muno niguo ngwendaga kuga atire na njira ngui uguo oire we mugima riu tucoke hare ndahona ndacoka mucii hau niho Ngai riu aheire ndumiriri riu ya mucii ucio riu ndaturaga Ngai andeheire mathanduku mau matandatu 6 na akinjira njire tata ahoe muno muno tondu hena roho wa gikui gwake hena muraika wa gikui gwake na wona aga kuhoya na ruta igongona nyumba yake ni guthira mathanduku matandatu 6 na sai mukuru ndumo goda gukwira gutiri kindu kiuta kunyarara mugambo wa Ngai
Rĩu hĩndĩ no wariũka. Ine hĩndĩ ndariũka. Oka na ndũmĩrĩri. Nĩ ndathiĩ thibitarĩ na ndainũka. Rĩu rĩ gatagati rĩu mũhonere wakwa rĩu nona rĩu maũndũ mau mothe rĩ. Hau nĩho ndũmĩrĩri rĩu yokĩra. No wanyita. Na rĩu rĩ ndambire gũkira na mũndũ rĩu akiraga. Na no wambe ũririkane gũcoka horio rĩngĩ. Nĩ ngũcoka horio rĩngĩ. Tondũ he wĩra ũngĩ ngũcoka heo ndege. After kũrega rĩu ningĩ horio. Okay. Wanyita. Rĩu nĩ ndera tata ndamwĩra rĩu ũrĩa ndũmĩrĩri ndona na ũrĩa nderwo na ngĩmwĩra tũteithanie tũhoe. Tata nĩ angũmire mũno. Angũmire mũkũmire nginya ndakũgũtha na gĩkombe. Yes. Nĩ tondũ wa Jesũ nĩ roho mũru. We ona ndĩrenda ũhone ũthiĩ wĩinũke wehere gũkũ. Ĩyo ũthiĩ. Wanyita. Gacagaca-inĩ kau nĩ twatindĩkanire mũno tondũ no ndenda kũigua ndeto icio na mũico ũkĩnyingata. Nĩ ndirikanaga wega mũno kwarĩ mweri wena. Nĩ hĩndĩ ya mbura. Ona ironda itirirwo wega ona ndirahota gũikara thĩ wega. Na tata nĩ anyingata. Ndirĩ atĩa. Nĩ ikie nguo ciakwa nja. Kwanja nĩ waririkana hĩndĩ ya paper bags cia green. Aciĩkĩrire ũgacikania nja hau ũguo na nĩ harahaga maĩ gĩcikĩgwa maĩ-inĩ. Kwari mweri wena na ndirikanaga wega mũno kwari mũthenya wa Sunday rũcinĩ. Ndirikanaga wega mũno. Ndinyuĩte cai. Ndina ndawa ndinacio ndanyua ndawa. Ndirĩ kĩndũ ndĩte na ndaingatwo. Ngũthiĩ kũ rĩu. Nĩ ũrĩa ndekire. Ndaumire hau nja ngiuma gate. Rĩu tondũ kũraura ngĩka guoko ime-inĩ ũguo ngĩthamba maitho. Rĩu nĩ niĩ mwekwe hau nĩho ndathĩrĩire kwa mwarĩ wa nyina na JJ. Mũhunjia ũcio ndĩmwendete mũno. Nĩ mũrata wakwa mũno. Pastor JJ, Bishop JJ. Na rĩu kĩroto gĩkĩ ndũmĩrĩri ĩno waheana nĩ gũka kũhinga. Rĩu rĩ hau nĩho ndĩrenda gũka rĩu. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ gũkehinge Saimo. Na mũndũ wa mbere gũkua thĩinĩ wa family ĩno nĩ mwanake ũyũ twatigĩtwo nake haha kũraga mũtumia wake. Ũyũ mũrebi. Ekũmũringa. Akoraga mũtumia wake. Yes, exactly. Okay. It was like that. Agĩkua. Ini. Wa kerĩ. Mũndũ wa kerĩ gũkua rĩ nĩ my aunt rĩu ũyũ wa kũingata. Nĩ gũcoka akue. Wa gatatũ gũkua rĩ nĩ mũriũ ũngĩ wake. Aya. Wanyita sorry. Wa gatatũ gũkua rĩ nĩ mwanake ũyũ woraga kĩrĩa rĩ ũyũ woraga mũkarĩ nĩ gũcoka akue nake nĩ kũragwo me njohi-inĩ akaringwo agakua akoneka mũthenya ũyũ ũngĩ. Ũcio nĩ wa gatatũ. Wa kana gũkua nĩ mwanake o wake ũngĩ wĩho ekũnyua agakua. Wanyita. Wa gatano gũkua nĩ mayanko. Okay. Mũthuri wake rĩu. Nĩ wa gatandatũ gũkua nĩ mũthuri wa mwarĩ. Na harĩ mũndũ ũngĩ gũkua. Rĩu hatirĩ mathandũkũ marĩa wonetio matandatũ. Macio nĩ mathandũkũ matandatũ. What? 6 of them. Na tondũ ndahoire Ngai mũno ngĩgeria mũno gũthaitha Ngai. Nginya kũrũ ndathire nginya kũrĩa Kataroni. Ngĩgeria kũhoya. Tũgĩthiĩ nginya Heaven's Gate. Nĩ wanyita. Ũrĩ wona atĩrĩrĩ ũrĩ wagucania mwana ũguo kamweheria handũ ũguo. Ũguo nĩguo ndekoraga guo ngĩgucanio ngĩherio tungata-inĩ ũcio. Gũthaithanĩra mũndũ ũcio. Ngai angiririe piũ. Tondũ nani nĩ ingĩakuire hĩndĩ ĩyo reke ngũrwo na ningĩ nĩ angĩanjũragire. Tondũ ndĩrathaithanĩra mũndũ no ũtarĩ kũu. Na maũndũ nĩ maragio marĩ maingĩ mũno megiĩ mũcicu maingĩ makario maingĩ. Kũru kũu mũcicu rĩu magwa tata. Maingĩ biũ. Ma mĩrimũ atĩ kwĩna mĩrimũ ĩno rĩu angĩmakwo kwĩna cancer no ũkarigwo atĩrĩrĩ cancer kĩrakĩrĩa ĩrayũka nginya ĩrakĩrehe nginya maũndũ ma nginya makũragana. Rĩu hau no kwaria makĩaragia. Hau no kwaria maragia maũndũ marĩ maingĩ mũno. Nĩ wona rĩu kĩoneki kĩrĩa kana ndũmĩrĩri ndaheo nĩ kana yahinga. Yahinga na ndĩrenda atĩrĩrĩ ndĩrenda twambe tũrĩkĩrie hau. Tondũ thaa ici tũthiĩte kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 50 nĩguo. Na mũthuri ũyũ ena rũgano rũnene. Ona ndikuganĩrwo gũthiĩ ũguo wothe. Hena rũgano rũngĩ
gore ukonjira wera go hoyaga ngoma na andu magakwira kanitha-ini na ruru ni njui twarwa ambiriria tha ici ruguthii o hinda ringi ta riu niguo uguo ndikwenda twambe tukire hau unjitikirie twike part 1 na part 2 niguo rutikaraihe muno na ni njui no wathikiriria rugano ruu mwiroreri wakwa na ni njui ona ni ugwitikania nani uguo matua macio ndatua tondu ringi rugano rwa kiraiha muno ri ona ni uri kirorera rugano rwa mathaa mana kana matatu mureke tugie na kabreki mwambe mwirorere ru tucoke twike part 2 na ona ndikwamba kwaria undu wothe tondu muthuru ni aria na njira nene muno aria maundu maingi ku ma gutara andu morutani ma bible ni ahutia maundu maingi muno kindu kiria ngwenda eke ni ngwenda heane namba yake ya thimu haha kwa hindini riri tondu ri njui hihe mundu ngenda gukuhurira na ni njui tukirikia rugano ru ni tukaria maundu maingi muno na nginya uhutie tucunje tuigana na twa maandiko ni muno uguo ungijitikiria ri no twambe tuge yo ni part 1 nigetha tucoke riu kuria kungi ni ku riu gukirire maundu rugano ru ni hindi rwambiriria kiu no kiambiriria ndikana maramenya rugano ni hindi rwambiriria kiu no kiambiriria nyungu ni hindi ambiria gutheruka ndakwira nginya haria uri wahurirwo ni ngwa exactly kwi muthenya riwa nga uguo tondu ngai akienda gwika undu niguo gutire njira tangigera niguo na ngai akiaririria ritwa riake gutire njira tangigera very true takenya begwire undu umwe ngai uragaga mundu na gatigwe ngai na hindi yo arakuraga ri kuri angi maracia na ndungimuria kiuria ngai ndakorwo na bata ati na icio ati nene na kuraga mundu kana utinde uticete ngai riu nie ngai njuraga riu ati wira ngai riu njuraga ngai njikatia ona atakire hau ugukuona atigwe ngai utete wira ungi munene muno kuona atigwe ngai na kwanyu kurirwo na mwike harambe cia kuriha mathiri na ndangicenjia ona hanini na ndigucenjia ekurimi-ini ngai ndangenyegenyeka ngai koguo twina gathabari karaya tuguthie na ndakena muno Saimo tondu ona mwirori haria hari no rutani munene muno tungienda erute na nikio nitukumuhe na namba yako ya thimu ni tondu ndina andu ingi muno ona makoretwo ona makinginyirwo na kuhurira thimu na kwenda kumenya hihi maundu macio maingi ngoretwo tondu kurero tona cemania na oregio na nginya na ma event-ini mangi makaigua ngiaria maundu macio na mundu akienda kumenya hihi angi kate nigetha aumio kombo-ini fulani niguo angi makorwo mena thina ucio wa meciria ni gukora ringi tarau ona ringi hindi tuwiriga micemanio ya yuthi tumenyaka twihota tuthia guguo Mombatha na tukigia na kesi fulani na nituhotire kumihando wega muno na undu wa gutongorio no ho wa ngai na mundu ucio kigia na mwihoko wa muturire ringi koguo mwiroreri ni ngwenda woe namba yako ya thimu na utungata tuhetwo ni ngai buri niguo koguo rithu tuheanaga ki tuheanaga buri niguo tuhu mutheri niguo na twina andu aingi muno ona kugituika andu aigua ati riu ndikire na ugi ucio munene wa githomo ri ndina andu ni mathiururukiirie uguo ngai ahete ndungata cina maguta na a very anointed servants of God niguo uguo tuikarathi guo tugokiriria ite icio tutari na solution ni noro wothe na ngai ne guturathima na twike wega namba yako ya thimu ni 0722 921 877 0722921877 kifugo mugwanja igiri kenda igiri imwe inyanya mugwanja wow thank you muno yes na ngai akurathime marito ugire witagwo nie hamarito makonjetagwo Josia Kimotho wa Jiji yes wa Jiji na ndi mutungatiri mwitiririe maguta unjagia na kanitha uriko nie ngoragwo rungu rwa ndini ya KAG Kenya Assemblies of God na kuno kuthomeire nginya theology yes asante sana exactly God bless you so much amen ni undu wa nginya gugiuka guku yes na ni njui ona o tugithiaga na mbere ri yes andu no makuona urutani uria wi rugano-ini ruru rwaku muno na mwitikire turikirie hau na tumutigire hau uguo but immediately after this video tutawaletea part 2 God bless you so much tumwendete muno asante